rucine muthenya wa keri mwaka mweru wa 2023 gitagwo Kamau Kang'ethe Njoroge wa Githĩnji ari orutha rwa ciumia igiri na ni gugicokereria nigetha tugitwarithia na mbere tabarĩra no mwaka wa kanana. Nindakwira thini wa studio ithaini riri tukorwo na muthuri ugwitwo Noah Gacũca. Noah Gacũca niwe waziri wa maundu makoni mbeũ njithi na mathako kuma kuria county ya Murang'a, na twina thini wa studio nigetha tumurore itemi ria andu ethi hari andu ethi moreire na uria magiteithika undu mona kumenya uria thirikari cia county cirebanga kurutithania wira na andu ethi kana nio metagwo youth. Waziri Noah Gacũca, karibu sana Inoro TV. Gaitheka, happy new year. Happy New Year. Ndakena niko kuona. Ndakena niko kuona Kamau. Asante sana ni undu wa utuhe mweke wa uka guku Inoro TV. Twacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa utuiguira tha. Agetekera tone mwaka uyu. Ona maundu marĩa tukoretwo namo. Agatigirira ati twana mwaka uyu wa mweru wa 2023. Njuge kora witu we mafans maingi muno. Wetwo ngeithi nyingi. Ikiambia gutareria haha ndingirikiriria. Na ni hari mutumia we kore gukiria-ini. Etagwo nyina wa hitho. Ajia ni fan wako muno. Na mheshimiwa wako uria Kariara Ward. Kariara Ward ni kuria Ndakaine. Etagwo Gicobe wa Batia. Atirete kuguo weekend akihana kadi cia Kang'atakia. Arigo muthi akinyana ni ndoka gukwa njira gukinyeria ngeithi. Ni ngeithi nyingi muno tukwireta muno kuria Murang'a. Thengi muno na ndamukira ngeithi icio na gikeno kingi muno cia mwaka mweru na no ndimwendete onani tondu tukiria mwe. Ni kwanyu ni Gacũca by the way. Ni gwitu ni kuria county ya Murang'a of course. Sub county ya Mathioya. Wodi etagwo Gitue na itro etagwo Karunge. Kune kugithomeire na gaikorwo ginyitirira matura-ini macio muno uhoro wa kwirutira na koguo maundu makwa mothe ni ma Murang'a na gacokeria Ngai ngatho ni undu wa ukinginya hau uguo. Itora riu wa gutare agitugere ni kwi murata witu etagwo Mr and Mrs Gathuku. Ni andu tugukimenya ni twaranageria nao kaingi mwa kwa muno neguo na nyitagirira matura macio muno. Good. Riu kuma hindi ria governor Irungu Kang'ata kwahira wira uyu wa ukorwo ri waziri wa youth na mathako, ni maundu mariku ngihotete kuhingia kana ni mathina mariku wakorire ruhonge-ini ru? Njuge ngacokia ngatho muno kuri Ngai na kuri ndagitari Irungu Kang'ata tondu niwe wakinyamurire nduike waziri wa mbeũ njithi na mithako kuria county ya Murang'a. Kira giatumite muno nyende gukorwo ngiruta wira ruhonge rwa mbeũ njithi ni tondu wa mbere ngire mo youth na ni ndakoretwo ngiona ma challenges kana mathina maria mbeũ njithi ikoretwo ikigerera na gikiuga ni wega uguo ndakiamurwo ni ndagitari Irungu Kang'ata ngoro wa kumuteithĩrĩria mathina-ini macio. Njuge mathina maria maingi me kuria county itu ya Murang'a na county ria gitone ngiceraga muno megie mbeũ njithi. Undu wa mbere ni uhoro wa ndawa cia kurebia cia kå kä hå thä ka må no. Horo å cio å ngä nä å horo wa kä ndå gä gwitwo kwaga mawä ra andå arä a mathomete na arä a matathomete. Å horo å cio å ngä nä å horo wa mathä na ma kawaida tondå mbeũ njithi ona nä rä kä gä a bamĩrĩ no må ndå hiakaga nginya mbeca cia gå twara mwana thibitarĩ. Maå ndå macio makorwo me maingĩ må no. Njuge rä a ndaingä rire kå rä a kaunti ya Murang'a ndä minista wa mbeũ njithi na mä thako tuko tukaria muno na andu aingi ku county itu na muno governor witu ndagitari Irungu Kang'ata akorwo gitunyitirira muno ta mbeũ njithi kana mibango ria twinayo tari kugerera mutaratara wa kindu kiretwo Kang'atakia ni mutaratara uria governor arambiriirie ahitukirio ni ma MCA maitu kindu gitagwo health policy wa kuga ati mwaka wa mbere arabiria roya andu ngiri 20 households uguo ni kuwa ni mĩciĩ ngiri 20 na muci no ikorwo na andu tatano uguo koguo ni andu ta ngiri kana mako me covered na kandi yo ya ugima wa mwiri ya free mwaka wa mbere na kandi yo ti ya kawaida to ni kandi na indo advanced okorwo ni kindu ta magego horo wa maitho mundu ni aguthi thibitarĩ athondekwo outpatient no horo wa guthie akome inpatient na kandi icio cigikavwo youth ni arorirwo muno tondu household inyingi cikiri na mbeũ njithi na kandi iyo igikaba aciari mundu ni etikiritio arehe mwana wake urutakinyĩtie mĩaka 18
na mwana uria ukiriti miaka 18 na nginya miaka 25 akorwe thukuru nake nĩ hatuka ukaboneka ndio kuo tugacokeria gavana ngatho muno no ndo utunyitirira tambe unjithi oro cio ngi ni twambitie miradi ya mithako tondu nira na kaunde muthaki na ngiwe ati riria mundu agithaka mubira kana mundu tengeraga andũ aingĩ bona kama matiko makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia tarĩu mweri 24 December nĩtwarĩ na kĩndũ gĩtagwo gakoigo cross country tũkĩrehe mbeũ njĩthĩ itũ yothe ya kũrĩa kaunti arĩa mĩiheo cia gũteng'era tũkĩma sponsor magĩteng'era na arĩa macindire tũkĩmatwara regional competitions na rĩu arĩa macindire magũthiĩ nginya national ũguo koguo twakorwo tũkĩmanyitĩrĩra mũno nĩgetha iheo nacio tũcirore andũ matigatuĩke a gũkomereria iheo ciao mwaka ũyũ naguo wambĩrĩirie tuko tukambĩrĩria mĩthako ya mũbira kana kĩndũ gĩtagwo Governors Cup nĩgetha andũ arĩa nao mena iheo cia mĩbira tuko tukambĩrĩria tournament ikambĩrĩria kũrĩa macinani o gĩcagi timu iria cia kũu tũcinyitĩrĩre nĩgetha tũtikĩrĩre teno nĩ mathaka na moka nginya finals na magĩthaka tukorwo tũkĩrehe andũ metagwo andũ partners angĩ tarĩu athaki kana coaches na managers timu ta Gor Mahia andũ arĩa mathakagĩra Ulinzi na coaches ciao moke meke kĩndũ gĩtagwo scouting twahota kuona mũthaki witũ tũngĩkĩmũneana ũguo koguo twakorwo tũkĩnyitĩrĩra athaki aitũ na imwana na maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte tũgacokeria Ngai ngatho na rĩu maũndũ ta macio gacuca andũ nĩ mendaga sponsors kana andũ arĩa megũkĩrũgamĩra kaunti ĩka nĩ gũtoria njuge kwĩragwo kaũndũ no kwambĩrĩria na ũngĩambĩrĩria kaũndũ kwĩragwo mwana wĩkĩ ndaga mũthambia na tũngĩambĩrĩria hanini twambĩrĩrie tuna pace nini no tũgũkorwo tũgethaga partners tarĩu ũhoro wa mĩbira tũkĩambĩrĩria tũkorwo tũgetha partners aingĩ mũno na tondũ ndĩreciria kana ndĩrehoka tũngĩambĩrĩria tu tũtingĩaga partners ya tũgĩkorwo makĩtũkinyithania nao maũndũ macio mũno na ningĩ thirikari ya county kana assembly itũ nĩ yahĩtũkirie kĩgĩna kia mithako koguo kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha iheo citũ tigĩrĩ twacirora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, good, thank you waziri. Ikaya rĩmwe rĩkoretwo rĩgĩtũkinyĩra gũkũ studio na nginya ona wathi na kũu matũra-inĩ ũkona nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrebi nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi no gũkoretwo gwetwo ũhoro wa ũrebi wa ndawa no njohi anga nĩyo ĩtororoketie kana nĩyo makĩria na ngeri ũhoro wa njohi ndari ũhoro wa mĩciĩ mĩingĩ ya Mũgĩkũyũ gũtiaga mũndũ thumbũraga andũ na njohi almost o mũciĩ ndwagaga subua ya njohi ũgwĩciria kĩhonia nĩkĩ kĩhonia kĩa ũhoro ũcio rĩ wambere nĩ habatara partnership kana kũnyitanĩrĩra mũno gatagatĩ-inĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene thirikari nene ĩrokerera harĩa mwena wa ngao metagwo National Government Administrative Officers acio nĩ DCC ACC Chief na Assistant Chiefs tondũ acio no maregithie kũ-implement ũrĩa thirikari cigũbanga njuge ta kaunti itũ ya kũrĩa Mũrang'a nĩ tũrorete ũhoro ũcio mũno na ũndũ wa mbere tondũ ona ũngĩkĩgiria andũ kũnyua njohi na ndũrũ ndũramera meke rĩngĩ nĩ magĩkorwo makĩnyua tondũ angĩ twĩtĩkĩre atĩ hihi nĩ mathĩna menamo na ti andũ aingĩ makoragwo na ũmĩrĩru kana kwĩrutĩra korwo andũ maingĩ merutagĩra makona wena mathĩna no wĩrutĩre gũthiĩ handũ survive wetereire maũndũ mega moke andũ aingĩ nĩ makoragwo na kũremererwo koguo ithuĩ thirikari ya kaunti tũrorete ũhoro ũcio mũno na tarĩu kahinda ga gũka tũkorwo tũgĩcaina kĩndũ gĩtagwo tũgĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Mũrang'a County Youth Service ĩyo ĩgũkorwo nĩ program ya gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matathomete nĩ makoabsorbwo no thaisi tũtingĩhota kuma absorb hatarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo provision kana policy ta ĩyo nĩgetha auditors matigakĩrehe icio koguo twathondeka policy ĩyo tũkorwo tũgĩthondeka Mũrang'a Youth Service ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩ-engage youths arĩa me matũra-inĩ maitũ no twambĩrĩrie na matũra mothe tũwe na bani nini ũguo moke matrainwo ũhoro wa courses kana skills iria citabatara kahinda kanene nĩgetha rĩrĩa contract na wĩra okorwo nĩ award ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũthithi contractor aruta wĩra kũu twakorwo tũmũnengere list ya youth tũtrainĩte ta Mũrang'a arĩa magakorwo me thĩinĩ wa Mũrang'a Youth Service magakorwo nĩo mararuta wĩra ũcio wa moko tondũ tũtingĩtĩka contractor atĩ aheo wĩra wa kũndũ ta kũrĩa Kĩnyona agakorwo araruta andũ kũndũ kũngĩ
no nginya akaruta wira na mbeu njithira iko nitha nao mahakĩona boco wao ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata kana thirikari ya Murang'a County ĩrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ ĩrarekereirie tenders cia kĩndũ gĩretwo community based projects tondũ hĩndĩ ĩrĩa ethaga kura nĩ aheanĩte promise akauga atĩ kũrĩa matũũra-inĩ nĩ agatigĩrĩra atĩ kwĩna projects cirekwo award projects icio Bwana Kamau cirekwo na andũ metagwo arĩa makoragwo na ajipo acio nĩ youth atumia na andũ arĩa mena mawathe koguo hau mbeũ njĩthĩ tũmĩrorete mũno yota kaunti ya Murang'a nĩ ngwenda gũtenderie makĩria rĩrĩ Waziri Gachusha ũhoro wĩgiĩ Murang'a Youth Service nĩkĩ kĩ meciria-inĩ manyu tondũ donata ũrenda kĩndũ ta National Youth Service nĩkĩ mũrenda yani mĩbango ĩhana atĩa nĩkĩ gĩkĩ okay Murang'a Youth Service ũngĩrora kũruta Kakamega County kana kũruta Meru County nĩ gũkoragwo na Youth Service ĩrĩa ĩkoragwo ĩanda umbrella ya Murang'a County nĩ replica ya National Youth Service so andũ acio ũpartinaga na National Youth Service magoka mũkaria nao nĩgetha mageta youth yaku magatrainwo on skills skills ici citabataraga maũndũ kahinda kanene kwa mũhiano ũhoro wa fundi wa mahiga ũhoro wa carpentry ũhoro wa hihi tailoring maũndũ mabataraga skills ici cibataraga gũthondekwo na ihenya citabataraga kahinda kanene na andũ acio maruta wĩra kũu koguo contract arĩa maruta wĩra gũkorwo ũkĩmarink na andũ arĩa trainĩte na andũ acio gũkorwo matrainĩte to wĩra ũcio tu atĩ skills icio cia kũruta atĩ ũhoro wa mahiga kana mbaũ kana kĩ ũkorwo matrainĩte nginya ũhoro wa discipline no hau ha disciplines no mareragĩrio nginya ũhoro wa gũtiga kũhũthĩra ndawa cia kũrebia koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra youth yothe akũra macinani arĩa hihi matathomete kana hihi arĩa mathomire makĩaga mawĩra na no mende kũingĩra hau ũguo tũtikũhingĩrĩria andũ othe makorwo makĩingĩra Murang'a Youth Service nĩgetha makorwo makĩruta mawĩra macio haya no ngĩrora rĩ nĩngwenda ũtenderie hau makĩria mũyuthi ũyũ ena kwao mũciĩ ena aciari rĩngĩ ena baba wao rĩngĩ ena mami wao ena cũcũ wao ena tatawe ndangĩaga mũndũ wao mũyuthi ũyũ ena itũra rĩrĩa umĩte koguo itũra nĩ community mũyuthi ũyũ rĩngĩ nĩ athiaga kanitha koguo na kanitha rĩa gĩthomaga acio mũkũmarehe atĩa arĩa nĩ stakeholder a mũyuthi ũyũ worire ona ũrĩa ũtorĩte okay njuge kũrĩa kaunti ya Murang'a kũgerera rũhonge rwa health nĩ kũrĩ andũ metagwo community health volunteers na thaa ici me hau rigari tondũ assembly itũ nĩ ahĩtũkirie watho ũcio na andũ acio wagwĩta nĩ arĩa me CHV-inĩ acio atata wao mũndũ ũcio wa kanitha na andũ acio onao nĩ matrinagwo ũhoro wa gũikarania na andũ aya angĩ gũkũ matũũra-inĩ andũ acio nĩ mathiaga mĩciĩ-inĩ itũ makarora mũndũ ũrĩa wĩna mĩrimũ kana mũndũ ũrĩa mũrwaru makaripoti thibitarĩ ĩrĩa nĩ arrest na makana hihi rĩmwe magetia nginya ambulance mũndũ ũcio akoywo koguo ũkona atĩ mũyuthi ũcio ona andũ arĩa mamũrigicĩirie nĩ andũ nao maroretwo mũno nĩ thirikari koguo nĩ mahakorwo na kĩndũ gĩtagwo mutual relationship nĩgetha tũnyihie makesi maya me mĩciĩ mĩingĩ mũno ma ũhoro wa ũrebi na kĩ koguo tũngĩmaiga mbica na ũhoro ũcio wa Murang'a Youth Service na andũ angĩ a CHV nao makorwo nĩ mararorwo tondũ nĩo makĩrĩ matũũra-inĩ maitũ tũkorwo tũkĩrehe ũthii wa na mbere mũno kũrĩa kaunti itũ good he mũndũ anjĩra ngũithie mũno nĩ akũĩ na nĩ araigua kĩaria wega etagwo Gachusha etagwo Njoro Pesa Njoro Pesa aranjĩra kamũ gĩthia Gachusha mũno nĩ wa gwitũ ona njamba yukaga gũkũ mũno kwa analyze mũndũ wĩtagwo Joshua Mwangi aranjĩra gĩthia my brother Gachusha ameanza vizuri Murang'a youth are happy haya Ken wa Muthithi ona kendari na ũru aranjĩra ngeithi ocia mũthemba ũcio we nĩwe mwĩhoko wa youth ya Murang'a thĩinĩ wa thirikari ya ndagĩtarĩ Governor Irũngũ Kang'ata atigethia waziri mũno ino yauma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩarũtara ino yatumwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petra Jerry mũjũrĩria hihi nĩ mũbango ũrĩkũ youths arĩa morĩire njohi-inĩ ndawa cia kũrebia na ũgũta kwanja ũgũta tũronire DP Gachagua era macibu memenye no ũgũikara between ona njohi ici waziri arona atĩ
Ogota wa yuthi. Njuge icogethi cia kinya ndose ni ndemwene na takwa ndakena muno. Njuge kuria gwitu otaguo ndakwira uhoro wa Murang'a Youth Service ukorwo kinyita most ya ndora matagithiite muno mathomete muno. No hari kaundu kange bona kama uturorete muno oka yuthi andu marekia form 4 magethi university thirikari ya Murang'a County ni ya marora muno na magakorwo makiheo bursary kwambĩrĩria mwaka ũcio ũrathirire andu marekia from day school ni day school niguo andu aingi mathomaga hihi matakiri na uhoti wa muturire marekiriria cases yauma magakorwo makiheo bursary nigetha makorwo magethi na mbere uhoro ũcio wa gũta no njuge rĩngĩ na rĩngĩ no twekũma blame muno no ni no ndĩma encourage ndĩmere atĩ nĩ wega mũndũ gũkorwo agĩtũma na kwĩrutĩra tondũ we twĩraga atĩ we ũrutagwo mwĩruti ũrĩa ngogoyo-inĩ koguo nani no njĩre mbeũ njĩthĩ metĩkĩre merutĩre nigetha nao magĩtuĩke a kuoneka tondũ korwo ta niĩ ndangĩhũthagĩra hihi ndawa cia kũrebia hihi ndingĩkoretwo hingĩheo mweke ũyũ no hihi no wega ũkĩrutĩra ona ũgagĩtĩkĩra tu na mathĩna magĩũkaga ũkeũmia nigetha rũciũ rwaku rũkorwo rwĩ rwega no wega gwĩtĩkĩra ningĩ twerire mũthũngũ augĩrĩte mũtũrĩre wambagia mĩaka 40 koguo mbeũ njĩthĩ ĩtakinyĩtie mĩaka 40 atikĩrĩ gĩtũmi gĩa kũ-lose hope take ngũri kĩũria kĩngĩ handũ mwĩhoko waziri no agacuca ũngĩgwa gũkinya gwaku hau ũkinyĩte nginya governor Irũngũ Kang'ata agakũhe wĩra wa waziri wa youth na mathako thĩinĩ wa county ya Murang'a ũkinyĩtio hau nĩkĩ wa mbere ingiuga nĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũkĩrĩ mũgai na nĩwe ũgĩtũiguagĩra tha o mwaka akerũhia ciĩranĩro ciake uhoro ũcio ũngĩ nĩ njuge Ngai nakĩndeithĩtie hihi ũkorwo no ndĩrakĩrutĩra maũndũ-inĩ maingĩ niĩ ndĩkorwo university nĩndĩrutagĩra maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa gũthiĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa kana children's home ũhoro wa gũthiĩ kuona andũ arĩa akũrũ ũhoro wa gũthiĩ mentorship ndĩthiĩte thukuru nyingĩ mũno kũrĩria ciana koguo o maũndũ ma kwĩrutĩra no mega mũno mũndũ agakĩrutĩra na harĩa hihi mũndũ agĩbatara empowerment kana hihi agĩbatara mũndũ ũngĩmuonia gacĩra no wega mũndũ aka-identify mũndũ ũrĩa ũngĩmuonia gacĩra atĩ ũrĩa ũrĩthiaga harĩ we wagĩa gathĩna kana hihi arabatara mataro wathiĩ ũkamwona mũtũrĩre ũritũhire mũno haha thiaga atĩa na nyambe njuge Bwana Kamau ona yuthi yakora gitu nĩ ĩrutĩire mũno nĩ ũkĩrĩte mũno ngona tarũ thaa ici ũguo governor kana thirikari ya Murang'a County kĩrĩa kĩrutagwo automation atĩ maũndũ mothe thaa ici marekwo na thimũ okorwo nĩ kũrora thibitarĩ ya Murang'a wathiĩ parking kũrĩa Keno wathiĩ Kware kũrĩa Kandundu kana ũgĩgĩthiĩ handũ hangĩ hothe rabatara marĩhi kaũndũ karĩa gatathia mbere thaa ici nĩguo garathi atĩ kĩndũ gĩothe kĩrarĩhwo na thimũ kuoguo mbeũ njĩthĩ nayo thaa ici noguo hihi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutĩra maũndũ ma technical nigetha ikorwo ĩkĩadopt na the modernity kana thikũ ici maũndũ mothe matuĩkĩte ma IT. Good. Ũngĩrora gacuca nĩ ũkuona atĩ kũringana na niĩ ũrĩa nyonaga ũyuthi ta wanjagia mũndũ arĩkia form 4 rĩu kwa ũyuthi rĩu harĩa rĩu kĩrĩa warĩkia form 4 rĩu ũngĩtara mũndũ atĩa between kũrĩkia form 4 na kũingĩra college kana university mundu abati ukorwo agĩka atĩ ũgĩciria ũngĩra mũciari wake atĩa kana onake we mwenye to no aragĩkwĩrorera mũndũ ũrarĩkirie form 4 kaira athiĩte college kana athiĩte university tondũ hena ihinda githĩ tiguo o kwĩmĩria kwĩkenda ũngĩmatara atĩa njuge thaa ici na kahinda nĩ kanyihire mũno mũndũ arĩkia form 4 hĩndĩ itũ mũndũ ikaraga mĩaka almost mĩaka 2 na kahinda kau gakorwo kaingĩ kanene mũno na andũ aingĩ hino makĩrũaga gacĩra koguo niĩ rĩtano rĩakwa nĩ atĩ mũndũ arĩkia form 4 nĩ agĩrĩire wa mbere aikare kanitha-inĩ tondũ kanitha-inĩ no kuo mũndũ atangĩcemania na maũndũ marĩa moru kanitha nĩ harĩ kaũndũ ũkaga kanyitĩrĩra mũndũ no ũkagĩa guoya wa gwĩka maũndũ marĩa moru koguo ũndũ wa mbere nĩ gũikara harĩa kanitha ĩrĩ okorwo mũndũ mũhoi mũno tondũ ũguo ndauga maũndũ mothe nĩ Ngai ũtũheaga ũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ angĩhota no akorwo agĩka ga short course okorwo hihi nĩ computer packages thaa ici packages cia computer na ta kũhũthĩra thimũ okorwo ndũĩ kũhũthĩra computer hana mũndũ ũtaramenya kũhũthĩra thimũ koguo no wega mũciari wewe hau kana hihi mwana ũcio ararĩkirie form 4 ũtigĩrĩre nĩ athiĩ neka computer packages nĩgetha akorwo akĩmenyera maũndũ macio mothe tondũ thikũ ici na ona mathiĩ university maũndũ maingĩ nĩ online Bwana Kamau thikũ ici ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra
ungethaka wira handu hihi wage handu rarihwo kana hindi warikia form 4 no witikira ate muturire ko muraihu muno ndugatengera guikara uguo thi handu wirutire tau ni ndarikia form 4 ni nderutire thukuru nyingi muno guthomithia ndathomithagia thukuru nyingi muno ta kuria karunge secondary kuria bora mathioya na thomithietie gikiro boys kuria maragwa ngathomithia kuria kahithe primary mwana wa Kiharu withaga secondary koguo na nikuruta nderutagira kundu kuingi ndathiagera mwarimu ndenda kurutira thomithie ciana tondu hati undu bata wa ikara aido muthungu augire eterere hakiri no ngensko kiruta wira koguo either wira mwega kana wira muru kuno wega mundu akwa akirutira kana the university good inyu handu muguteithia muri ta thirikari account kana mecire mamutire na moko hinda riri aya marikia metereire ri account ingi meciria ate tuna mubango ucio tubangite maundu maingi muno megie ciana icio ciarikia secondary immediately na ndako undu wa mbere nete ni twamba kumeciria horo wa basari nigetha mundu ucio muno disco atonio makora hihi na mutorire murito agithii university yakwa akiheo basari na mwaka ucio wathire na maheirwo ingi muno horo ucio tugiciria horo wa kendo wetwo internship anao hihi marikia form 4 tau hena imwe cirathi na mbere cira apply ara marikia university sorry tugiciongerera hihi ore mwaka urathie na mbere tondu ni twakioire thirikari horo ucio ngi ni horo wegie polytechnics itu ne tugukorwo sikorora ciara nigetha ciongererwo infrastructure nigetha mundu arikia college mundu arikia form 4 okone kuruta kuria hihi Kīmūrī town kana Kīmūrī ward ndagubatara guthii wika course hare Murang'a hau haikona polytechnic ina indo ciothe no hoya guthii hau neke course ya gutuma kana ya kuruga good haya turete kurekia no ndirero hate use abuse and dependence to alcohol and drugs is presenting problems. There are underlying issues which need to be addressed before we try any other interventions. I think the county government can integrate the addictions professional and NACADA. Thank you. Yatago Veronica wa Karira Rehab. No muigwa. Uria mungi mahuthira. Ndaiwe na point njega muno. Horo wa Karira NACADA nigetha matuko tugipatina nao. Nigetha nao youth itwikirorwo muno horo wa detox tondu ingi ni gwatukire ni matukire addicted na ukiragwo addiction is a disease koguo no tuthi tukiroraga maundu macio mothe tungipatina turore tukinyitirira mbeu njitheo itu hihi igite addiction ya ndawa cia kurebia wita muyuthire warora addiction iyo ri tokwanyu tu Murang'a ni ta kwi Kenya ngima ni wiguaga tha ni ura ni tugakorwo na jiarwa miakeroka juge ni kaundu emotional muno hari nie tondu nie ningio andu hi makiri affected muno ni drugs icio na ngaigwa ndi na tha nyingi muno no thoguo munini wa president araugire Mheshimiwa Rigathi ati niwe watiki effort icio cia gutigirira ati ndawa ici cia kurebia ni ciathira matura-ini na nie ndironire serious muno koguo ngona kaundu kau niko wakithira na kuria county itu ya Murang'a ndire governor ni athiete kuria bũrũri wa Canada na asinanira agreement na university kadhaa nigetha students kana arutwo mako makirikia form 4 magenda weka short courses abroad akrohia kema connect na morio kana guto ana ko gito horo muingi wege maundu macio kugo turathi na mbere create avenues kana opportunities ya youth itu tugimonia hena mwihoko ni akumenya ati ona kuthi Murang'a service ya fatara discipline akabagetekera gutika ndawa cia kurebia tondu ko ne ya hotha ndawa cia kurebia tiko mwatambite kwarerio atige okone mithako ne ako atiga ndawa cia kurebia nigetha hote guthaka okone opportunities cia abroad no nginya akone muri na discipline no ta hotha ndawa cia kurebia ko intervention icio tureka ni bona kama ndere hokate reketa no igithira thoko tunakendo tukite kore hata ya Murang'a. Aya good hena kiria kiwacokia ri ndaigua twacokeria airini kuma Kigumo uria ukuragia waziri ni mibango ri kumena ya hinda iraya kuri namba nene ya arutwo aria mararikia university na maka graduate o mwaka na ndaigua wagweta horo wa kundu maretherwo mundu agithiakaga kothi na ringi akona wira kuo internship uguo ni ndaigua twacokia kiria kiwega kwanyu mwikereire ukahikana kairitu ina kiuria kiega na kirito na togwito tu tondu bona kama uni no gwira tau cici ayuthi kaunti yothe aigine ni ladies ndia complain tondu ngire ithe wa kairitu no ni twageria muno na guturore mwana wa kahe muno
tondu twakinyira handu tukeempower mwana wa kairitu muno tukiriganirwo mwana wa kaheo ucio twatigari we agaikarania nao koguo ni habatara tucoke thutha kidogo tugire mwana wa kaheo nitha batanie hamwe na nigetha kinyire mwana wa kairitu ona ke mwana wa kairitu ndagutigwo na thi hau ari kana stagnate na ke tugutigira ni athia patite tu miradi no yothe iku ya thirikari ya county yothe na kindu gitagwo gender mainstreaming ati okone male ona female gender yo hau hati handu turatikirira gender emo ithu turathi na othe twapatite othe okone Murang'a Youth Service twatikirira ati both genders are represented okoro ni horo wa kangatakia twatikirira ati andu othe ma qualify kuheo kandi ya kangatakia othe uti mundu urerwa ati ni female kana ni female nigetha andu othe mabate hamwe niguo na tugacokeria Ngai ngatho muno no ndo auto ya gavana o atindika kaunti ya Murang'a na njira yagiriire. Asante. Wa mushofu yo kiugaga horo warora wachunguza tondu riu ngirete wabici no nginya no rahe mariboti meho urona muyuthi mugikuyu oreire ha ni hatereire njira muyuthi mugikuyu ri kana muyuthi wothe tondu ni kuria kaunti ya Murang'a ni cosmopolitan kuna nginya ikamba juge muyuthi wa kuharaterire kana hiaria ageterire gacira no juge ni hau hihi haigirire ho ndawa cia kurefa skeigi hamuno na ungirikana hindi ya tene gutie na ndawa icio nyingi no thaici ni skeigihite muno riu mundu hindi ya tene mundu angiagire hihi wira ukorwo ni athi go volunteer na hakorwo ekarithaine muno gutie na disruptions nyingi no thaici muyuthi ukona onaga wira hena disruption ya hihi social media hena mundu mega matarathi social media ini ani akoma access aga wira ukona hihi ndarathi muno kanitha-ini akore hihi no kanitha-ini mundu athia akahoya akagia mwihoko wa rucio na wakigia mwihoko gatigirira ati mundu mega ni moka na mundu macio mundu ehokaga ni makinyagira no ndu wa hinya wa Ngai koguo ngeciria ritana riakwa ni ati youth metikire makorwo ni andu maretuma metikire matikahuthirira sakorefia makorwo ningi ni mandu marahoya muno nigetha Ngai nake geturathime asante waziri ugohoro na wacoka Murang'a geithia andu acio muno asante sana juge ndakena muno bwana Kamau ndo tutaguko gwaku muthenya wa muthe kana session ino ya Inooro TV na kaita kage kage konekana tugacokia ngatho tuke nigetha tugiterete nyingi cigie mbeu njithi naguo andu akura gwitu kaunti ya Murang'a ni turakena muno guo muhiuritie kandi cia kangatakia na mugithi na mbere tukumuhoera nigetha ona kaita kage gaguka ya season 2 mukorwo mukiongerera nigetha Ngai athii na mbere na gutuika wega asante sana thank you muno reke tukinyie hau tumana no agacuca no rugamirire ministry ya maundu ma andu ethi na mathako kuria county ya Murang'a nigetha gia Kīmūrī tuguikirio ndeka igire tu ngicokereria ngukonge guthomera mohoro ma thaa 3 titaguko kumagwa Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Niliacha nyuma kutusumbua tukipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini?
Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikiu tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Kīmūrī Faro Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Good, horege mwiroreri geitheka haria hothe uri na maya ni mathaa ma Kīmūrī na ni thaa ithatu guo cia rucini. Reke ngumenyithie maria matukinyire metha-ini itu ya mohoro. Thutha ucio ni tukunyitanira na Nderito wa Ihura mari na Ndagitari Kabata wa kuma Kirinyaga University na Ndagitari Bataro wa kuma Kenyatta University makiaria uhoro wa kothi cia kiriu. No maya nimo moima kuria rugongo metha-ini ya mohoro na thibitari munene wa Mwai Kibaki Othaya waya kwirugamia ta thibitari kiumbe na gutiga gutuika ruhonge rwa thibitari munene wa kibururi wa Kenyatta. O ni kuringana na minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha uria ucerete kaunti-ini ya Nyeri na guthurima thibitari uyu. Martin Munene ni aratariria makiria. Ishera ria minista wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha rejeririe wabici-ini ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga uria ugite ta thirikari ya kaunti ni mehotorete kuruta wira kwa unyitaniri na thirikari nene kugashiria ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri. Kuma hau Nakhumicha ekinyetie thibitari-ini wa Othaya kuria minista uyu auma na mucemanio na atongoria angi hamwe na urugamiriri wa thibitari. Umwe wa maria mekwaragiriria ni uhoro wa thibitari kwirugamirira ta thibitari kiumbe. Thibitari ondirira kinya hau tondu nwe nyitireirwo ni Kenyatta nigetha nginya ehote etige gutangatanga ehote gwitwara na thirikari ni raruta wira muingi muno wa kurehe facility iria itari kuo. Tuthiete na mbere ni turageria kwaririria na twaiguanira gikaro-ini kio muthe ati ona board ya management na atongoria na management ya thibitari magerie kurora stakeholders ari angi magikorwo mari interested nigetha tuthiete na mbere ino gakorwo ndagika ya mwisho eri teaching and referral hospital. Kwa hivyo tumeongea na tumesikizana na viongozi pia ambao wako hapa, ile maneno ambayo tunaenda kufanya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na MRI hapa, tunakuwa na CT scan na pia tuna improve the health workforce ili ikuje kwa standard ya level 6. Atongoria a Nyeri marauga thibitari uyu werugamia ni ugukorwo na uguni munene kuri aikari gukira riu riria uri na thibitari munene wa Kenyatta. Angĩkorwo facility ĩno ĩrĩ Othaya 30% of labor yagĩrĩirwo nĩ kuma Othaya.
kana thiini wa Nyeri county oguo bodi ni matwira ni maguthie kurora to nigukoretwo na complain iyo nigetha tundu turia tunini akon ni mawira ma casuals andu no moke na marute othengia wa ndereti ino ni kuma na mĩario ikonie aikari kuhuthira thibitari uyu kuona amwe ni maratetio ni gukorwo ni thibitari munene na makauga wina goro no kuiguithanirio ati andu mamathe motungata thibitari-ini iria iri matura-ini mao na magoka uthaya riria matumwo ni ndagitari kuo. Thibitari ino ni level 6 na haha ni turi na thibitari ya level 4 ungithie Mahiga ni turi na thibitari ya Kamoko ungithie Shinga ni kuri health center ni kuri Mukurwa-ini kiria andu aitu turageria kumatariria metekire kuhuthira facility icio cia level 4 na level 5. Level 4 haha wona wathie ukurihio ciringi 50 no wona waingira guku tondu matinge kuingata ukuriha ciringi 400. Ati kiria kitwenda gwikirira manani ni primary health kuma kule mashinani nigetha mundu agokaga level 1 level 2 level 3 level 4 agikauga ni gukinya level 6 tugakorwo twikite filtration system tutika overburden thibitari ino nigetha mundu wina murimo muritu ndakaye kwaga mweke ni undu wa mundu ungiukire ena kamurimu kanini maundu macio ntwauga nitugukorwo tugithondeka nitugukorwo tukiaraniria. Thibitari uyu wakirwo na muigana wa ciringi bilioni 1 na ukoretwo ukiruta wira kwa ihinda ria miaka 2. Mihang'o ya gutigirira ati thibitari ino ni yerugamia igithiaga na mbere aikari a uthaya na kaunti ya Nyeri marorio matigokage thibitari ino angikorwo matiroka kumatha urigiti ugubatara thibitari nene. Handu-ini ha Inoro TV de thibitari ni ya uthaya kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin munene. Thirikari ni yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima cukuru ciothe cia mũthingi na cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhĩtũkia wagĩrĩru wacio gũkorwo ci junior secondary. Mwerekera-inĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, mĩhang'o-inĩ ĩno ya gũthũrima mathukuru ĩrakinyanĩrio rungu rwa ũnyitanĩri wa Ministry ya Ũgitĩri, Gĩthomo na Commission ya kwandĩka arutani wĩra bũrũri-inĩ nĩyo TSC. Gutigarite ihinda ria ciumia 2 niguo tamu ya mbere ya mwaka wa githomo wa 2023 yambĩrĩrie. Thirikari nĩ ĩrikĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa thukuru ciothe cia mũthingi gũkinyĩrania gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa junior secondary. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo no nginya thukuru ũkorwo ũkinyĩtie mũigana wa arutwo 45 nĩguo wĩtĩkĩrio gũkorwo na junior secondary. Mathukuru marĩa matakinyĩtie arutwo aya megũturanĩrwo na mathukuru marĩa marĩ hakuhĩ itĩna-inĩ rĩa kilomita 2. Gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩa arutani arĩa marĩ thukuru-inĩ ici no ũndũ ũngĩ gũkũrorwo kuona arutani ya junior secondary no nginya makorwo na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa diploma. Thukuru imwe cia andũ kĩũmbe iria ciahĩtũkĩtie gũkorwo na junior secondary no irathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria na gũthondeka irathi na indo ingĩ tarabu gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marabatarania. And the checklist has basically bare minimum the availability of the classes, the availability of the internet connectivity, availability of a computer lab, availability of a science room, availability of a pre-technical room, a piece of land for agriculture. Niguo gwikira utiganu gatagatĩ ka junior secondary na thukuru cia mũthingi maundu mangĩ thukuru ici ciĩkĩrĩire nĩ uhoro wa uniform. There's going to be a completely different uniform so that they have their sense of identity different from the others. That's why you've also seen in our school where junior secondary school will be, we have painted a different color. Mĩhang'o ĩno ya gũthũrima wagĩrĩru wa mathukuru gũkorwo na junior secondary yambĩrĩirie ũmũthĩ na ibatie gũkorwo ikinyanĩire na riboti ĩgacokio kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gũgĩkinya tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Good, thank you muno Wangũi wa Mwangi. Riboti yo yaku njega ũguo nĩ yatiria mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Mohoro mangĩ megũthomwo nĩ Ndĩritũ wa Ihũra thaa 5 akĩrĩkia Kīmūrī na tũrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tondũ wa tabarĩra ya Kīmūrī na ndĩrona marĩ na ndagĩtarĩ Kabata kuma Kirinyaga University na Dr. Bataro kuma Kenyatta University nĩ Kīmūrī University. My brother Ndĩritũ, ũmũthĩ ndĩrona nĩ ũhoro mũnene ũgũkorwo ũkĩarĩrĩria ũkoniĩ kothi cia kĩrĩu. Geithĩka rũcinĩ Ndĩritũ. Nĩ kwega mũno no nĩ ũndũ wa hau warĩkĩrĩria ndĩroigire na ndĩrutaga wĩra ũrĩa wĩna executive order signed nĩguo ona president nĩ aronire mbara ĩno nene rĩ
executive order na araruta muthenya wa ira riu nani riu toguo oiga riu unless kwina executive order delivered ati thoma mohoro tha ithano ndingithoma ndikakokwira mundu ndabutithia wira no ahota guthoma uge na mundu ucio ni arenda gutubutithia wira we ni wi mohoro no thome nginya andu maingatwo newsroom niwe kuu niguo wambiriirie kuu ndahairwo ni Kamau wa Kang'ethe na akihe mweke koguo ni njokagia ngatho Kamau andu mona tugithaka nawe mageciria turamenyanire ino bati kumenya twamenyanire tene twarutanirie tene miaka 20 riu mithiru na kwira ciana twaciarira huku na ciarikia cukuru imagine kiorere riu mutwarithia na mbere ndona wina director kana njega muno wire Kang'ethe atiriri athikiririe to tukori horo igi emerging technologies oro mathi na mbere kuna horo igi TVET horo igi kothi cia moko kuria turathie na mbere tau by the way Kamau utanathiire hena kanyamu karetwo ihadha ne ndo ne avata ihadha ne no gete avata riu no hagie na kahadha ugatume we gwaku goke geke wira ucio waruta umuthi na gacoke muci niko kareto avatar gati kuriherwo insurance gati kuriherwo NSSF gati kurihwo mbeca icio nyingi na karuta wira na gatira homa ta gatire homa gatira noga riu no karuta wira waku ko kauta Kīmūrī riu hau no tukinyeta Kamau kau ndingigetekera guku kage koko ingika gutha muno ni Kamau wa Kang'ethe niwe muma nake kuma rucini nginyagia mathama na ithu kuma mathama nginya thaa 5 na tukiambiriria ithagumia ritu muthenya wa umuthi Jakufu inya kamuhariga 10 Jakufu inya kamuhariga 10 aruga mwenyihia imbere ya mwathani nake ni akumutogeria mwenyihia imbere ya mwathani nake ni akumutogeria ni kiugo kia mwathani Jakufu inya kamuhariga inya muthenya wa umuthi tukwaria maundu maingi muno turonire government ni ukoro ikieheria kothi ciothe cia biacara thiine wa TVET makigeria kurora uhoro igi STEM courses ni kiu kirathie na mbere haria andu angĩ marauga acha thini irathamire kuma manufacturing riu mararia uhoro igi service na knowledge economy ni kiki kirathie na mbere handu marauga turenda gucoka thiine wa TVET ta China na Japan ndiwe kama maundu macio marabatarania tondu aiko twari uhoro igi robots virtual reality hihi turabatara andu thiine wa kothi cia moko angi makauga aca fori iria ciari kuria tene gweragwo wagwa ugathie fori cietagwo fori cietagwo fori no turacieta innovation centers ndina ndagitari Kabata karibu sana ndagitari mekamuno bwana wa ihura uri oho ndi ho na mwathani uri okure Kirinyaga University kule Kenya University mwaka mweru kuria akenda gucoka kwambiriria gugithomithia andu aya nikio maundu macio marakirwo tukionekana ni megwikinyanira na anakere marathoma ni maramenya urathi irathi anakere rĩrĩa wambire marathiturwo tondu maundu ndĩ macenjagio rimwe maracenjirio rimwe na andu marakĩrigwo atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kaĩ gũgũikara atĩa riu ona tukiaragia uhoro wa kothi cia moko na maundu macio mangĩ okia tobe twĩyũrie kothi ici cia moko nĩ irakinyanĩra na maundu marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ kana tũkũmathomithia o kothi iria cia moko o ũrĩa twaciĩthomithagio tene cio nĩ ndagĩtarĩ na ũthomithagia ũhoro wĩgiĩ biacara nithomithagia ũhoro wĩgiĩ biacara na economics thĩinĩ wa Kirinyaga University ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Patrick Bataru kuma kuria KU karibu nimekaribia uri hona mwathani ni ndio hona mwathani wamenyereire no tugathomithia andu masters na PhD no turathomithia ona ya undergraduate no turamathomitha no thomithia kia undergraduate common unit ndithomithagia common unit thomithagio maundu megiĩ energy no thiwa na mbere no igutia nyamu yatagwo development studies development studies ni kindu ni maundu maingi ndu yari common unit ni kuri mathomithagia common unit development studies no riu hari development studies ni hari maundu matiganite no ru macio no nduthomithagia first year
ndithomithagia first year wambagĩrĩria ha wambagĩrĩria fourth year fourth year ndagĩtarĩ nĩ thomithagia first year niona acio nĩo nyendaga ndimathomire ndiakĩigua maramuthĩnia mũno ndiaga kĩrathi na nĩngũkwĩra nĩkĩ ũngĩmambĩrĩria kũmera ũhoro wa entrepreneurship kothi cia maũndũ kothi ici tũraria ũhoro wacio hau rĩ mũkĩrĩkia fourth year nĩ hakoragwo na erĩ kana atatũ mena kaũndũ mareĩkĩra by the time marauma atĩ mũkĩrĩkia mĩaka ĩna atĩ kũrĩ ũngĩgĩa na kaũndũ angĩandĩka aya angĩ othe yes rĩu nyendaga tũkanjia hau rĩu twanjia hau nĩ ngwamba ndĩmaprovoke me first year ndĩmera mũtinoka gũkũ gũthoma peke yake gũkũ woka gwĩciria nginya ũrĩa ũgekaga in future na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tambĩria gwĩciria atĩrĩrĩ na ngamera gũtirĩ mawĩra thĩ bũrũri ũyũ ona mũgĩthoma mũrika gũtirĩ mawĩra koguo tambĩria gwĩciria atĩrĩrĩ twenda kwĩra gũtirĩ mawĩra rĩ warĩkia kothi ĩno ũgeka atĩa ndagĩtarĩ atĩ biacara gũkorwo ikĩhera maita maingĩ njo no nyende mũno gwĩta ciana irĩ ci university iria irarĩkirie kĩrathi kĩa form 4 na arĩa marĩ universities na mũno kũrĩ universities cia Mũgĩkũyũ handũ hothe arũme nĩ wagĩcimenya twageria haha Nairobi tũgathiĩ Kenyatta tũgathiĩ Jomo Kenyatta by the way ndikaga mũno mwe nĩ universities iria meja ikoragwo mwena wa guoko gwaku kũrĩ ũgĩthiĩ Thika kana ũkĩũria harĩ Kĩmathi harĩ Karatina harĩ Kĩrĩnyaga harĩ Mĩrũ harĩ Chuka Embu njũĩ maya nĩ maũndũ tũkoragwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ university ta resource ndagĩtarĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ athiaga TVET tondũ nĩ agwa kũingĩra university nĩguo hĩndĩ yanyu kwĩna technical schools kwĩna Thika technical anga Kenya Nyeri technical o district nĩ akoragwo na technical Mombasa polytechnic gũkũ nĩ kwĩna Kenya Poly no icio numa secondary nĩ kwarĩ polytechnics wauma primary nĩ kwarĩ na village polytechnics ndio kwarĩ mĩaka ĩrĩkũ mũgĩthoma 1970s 1980s na andũ marĩ akũrũ gũkũra tũrĩ o gũkũra nĩ kwao takũrĩha igoti ndũngĩaga kũrĩha igoti rĩu wauma standard 7 wathiaga ũngĩakorwo ndũ gũthiĩ secondary rimwe kuri andu mathiaga village polytechnics icio nĩ bori cietagwo bori tondu ĩrĩ harĩa itũra o hau ũngĩagire kuri andu mathiaga secondary cietagwo technical secondary school ta Nyeri nĩ kwarĩ Nyeri technical nĩ kwarĩ Kabete technical Sigaragara technical kuma hau arĩa nĩ kuri angĩ mathiaga maumaga form 4 magari Kenya Polytechnic Kenya Poly Mombasa Poly mekaga diploma na itiarĩ nyingĩ ciarĩ nyingĩ of course tondũ ciathiaga icungĩte ndũĩ tota university itiarĩ nyingĩ ciarĩ ta university inya ithano yes tondũ you see education system itũ ya gĩthomo nĩ atĩ ĩgathiĩ icungĩte ukiumira harĩa ũguo mũico-inĩ ũrakorwo na andũ anini mũno marĩ na degree andũ anini mũno mena diploma no harĩa thĩ wakora andũ aingĩ mũno marĩ na gĩthomo kĩa form 4 gĩthomo kĩa standard 8 na nĩ kwarĩ na tertiary colleges tertiary colleges tau yarĩ Jomo Kenyatta na Kimathi gĩcoka gĩtuĩka university no tertiary colleges no colleges ciothe itaraheana degree igũtiarĩ nginya tarĩu Kenya Poly gĩcoka gĩgatuĩka TUK Mombasa gĩtuĩka university icio ciothe igĩtuĩka university ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ no nginya thĩna wa ithuĩ nĩ twaragia ũhoro wa ma na tũtienda gũcastigate ũrĩa thirikari ĩrauga ũhoro wĩgiĩ TVET no ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Kabata kwĩna mwana ũracemania nake kũrĩa atĩ nĩ araqualify gũthiĩ university no akaopti gũthiĩ TVET nĩ aingĩ mareka ũguo ona nĩ
tuheagwo list yao ngathĩti-inĩ mũno mũno no niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ mwana nginya wa ndigiri ũreka ndigiri-rĩ ona ngĩthiĩ TVET-rĩ angĩka ndigiri na nĩ areka TVET gũtakĩrĩ thĩna harakĩ inconsistency ta rĩu ithuĩ tũgĩthoma niĩ ta niĩ ngĩthoma-rĩ ndarĩ haha Nairobi University ndekaga economics no hwaĩ-inĩ ndathiaga gwĩka computer college fulani koguo-rĩ hena difference ĩrĩkũ hatirĩ difference yakwa nao na njĩraga andũ atĩrĩrĩ ithuĩ ona twandĩkwo-rĩ tũkĩũka kwandĩkwo twarĩkia university-rĩ niĩ ta niĩ wĩra wakwa wa mbere warĩ wa IT na nĩwe ndiĩkĩte IT no nĩ ũndũ wa gakothi gaka ka diploma na ha diploma ndekire ngĩka degree yakwa-rĩ na gagacoka nĩ gatwaranaga na ihinda tondũ hena gwĩka kothi na gwĩka kothi ĩrabataranĩka nĩ gatwara tu ndĩreka kena no ko tikio kĩrabatarania tikio kĩrabatarania market-inĩ niĩ njĩraga andũ ndiatamakire niona njigua makamuno kĩgui mwana nĩ ciatamakire tondũ nĩ ndekĩte kothi yabataranĩkaga 2003 ndio ũrauma university ndauma 2003 yes no ndio nĩ ũrekaga kothi nĩ ndĩreka IT hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarĩ hĩndĩ ya computerization waririkana 2000 and 2001 mũndũ wothe endaga gũthiĩ automation mũndũ wothe endaga kũigua nĩ ena computer in fact language yarĩ very simple akorwo nĩ ũrenda wĩra added advantage yakoragwo computer skills rĩu nĩ gũtaiva no gũtiarĩ degree ya computer science ciana cia mbere computer science ciambĩrĩria 206 na kũrĩa ngamo na kũrĩa konge 206 nĩrĩo kĩarĩ kĩa mbere kĩa graduate koguo rĩu kamwana gaka gagĩkĩte haya diploma ya IT-rĩ kangĩkĩagatia wĩra bũrũri ndio nĩ mbia cia HELB ũratũmĩra ndio nĩ mbia cia HELB ndĩratũmĩra handũ ha kanyua njohi handũ ha nganyue njohi rĩu icio nĩcio ndathiĩ gũtũmĩra kothi nĩ njega mũno ya gwĩka in fact rĩu he mũrutwo ũmwe ũtũraga ahũragĩra kanjĩra niĩ njĩkaga BCom finance mwarimũ ndũnjĩre nĩ kĩĩ kĩngĩ ndingĩka tiga CPA tondũ ndĩragĩka CPA na ndĩrakĩigua nĩ mũratwĩra onacio andũ no marahanyũka gũkũ njarĩ nĩ kĩĩ kĩngĩ ndingĩka rĩu nĩkĩo ndambĩrĩria gastori kau nĩkĩo njĩre ciana harĩa irĩ atĩrĩrĩ no nginya ũrore kũrĩa market ĩrĩ tũkũhanyũkaga ũgathiĩ ũgeka gĩkothi tondũ nĩwaigua nĩ kũrekwo gĩkothi no kothi icio nĩ cia bata na nĩtũtige kwĩra ciana atĩ mwana aremwo nĩ gũthiĩ university agathiĩ atĩ nĩwe wagĩrĩire nĩ gũthiĩ TVET mwana wothe niĩ ndirona problem yaku ya gwĩka BCom na ũkorwo wĩ mechanic ũkona garage yaku I don't see any inconsistency wenda kuga mũndũ wĩ Kĩmathi University yes agetha kothi thika technical no Nyeri technical ndathiĩ Nyeri technical ya ũmakanika akorwo nĩ endete gũthondeka ngari na athiagie garage yake no incubate idea yes no mbirikane rĩu ũmakanika ũrĩa tũraria naguo ti ũrĩa wa tene wa gũkũra screw driver one no nginya ũkorwo na computerized system ĩrĩa ya detect problem ya diagnosis he mũndũ ũtagwo Charo mechanic ũcio tũmũtaga engineer oka na macini akagũra nyamũ ĩno yaku reke twambe tũmĩhutithie kauturio kanyamũ akauta agagũprintĩra kanyamũ gakwĩra weharĩria rĩ icio indo iria tũrakora rĩu no nginya wambe ũkorwo wĩna knowledge ĩyo ya computer second no nginya ũkorwo ũkĩmenya gũthiĩ Google ũgathiĩ ũkamenya atĩrĩrĩ ngari ĩno rĩ nĩ ndona thĩna ũyũ nĩguo macini yaruta Google rĩ na ĩgũgũteithia atĩa kũgĩa more information about problem ĩyo mũndũ ũcio rĩ ti mũndũ wa kawaida ũcio nĩ mũndũ nginya ũngĩkorwo wĩkĩte BCom no nĩ athiĩ ambĩrĩria garage yake no ambĩrĩria an automated garage ngari iria iroka gũkũ bwana ndĩritũ nĩ hybrid agĩkorwo andũ arĩa mamũthondekagĩra ngari gũkũ na chizo nĩ kumũrathiĩ gũthomithia ciana ithiĩ ciũke gũkũ ithondeke gũtirĩ ngari gathondeka gũkũ so ona tũkĩaragia ũhoro wa TVET no ambĩrĩrie kwĩyũria kĩũria kĩmwe gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia ciana ici rĩ nĩ gĩthomo gĩa gũthiĩ na mbere kana gĩa gũcoka na thutha nĩ maũndũ matuĩkire obsolete ũrauga atĩrĩ TVET rĩ ĩno ĩrerwo ĩgũthigio rĩ nĩ TVET ya kĩhinda gĩkĩ kĩu nĩkĩo kĩũria nĩ TVET ya kĩhinda gĩkĩ nĩ ndĩ mwathi gũthomithia ciana kana tu no TVET mwathiĩ kwĩra ciana ithiĩ uga atĩ thubana na chitho ta njĩra ndagĩtarĩ twari ũhoro wa rĩrĩ energy transition tondũ nĩ kĩũndũ ona twakwo twarangia njũĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa China gwĩthomithia ciana kahinda gatarĩ haraya. Mano maũndũ marĩa ona thirikari ikiugaga
nenda gucenjia horo wa CBC ngohoro wa githomo kwari horo igi STEM horo wa STEM na kwigacita kwa customer steer cirio kuori nä atä thä-inä wa DNA ya thirikari mabatie kuga atä rä thä rä u ndirä thä-inä wa manufacturing å horo igie maå ndå ma AI å horo igie energy transition å horo igie gå thiä kwa mweri no nä kandere etagwo Elon Musk rä u arambä rä ria gwä ciria kweherera ciä gå kå må kiuga atä nä må hä tå kagia mä tambo ndarä na bata na inyu egå tå mä ra satellite yake na ndå ngä renga tondå nä yake nä orateithia Ukraine kå rwa na Russia akadedicate satellite yake kiu nä kä å gä thomo kä rä a kä rabatarania kwa ihinda rä rä tondå hii andå marauga atä rä hä thiä å gathondeke itä hä thiä å gathondeke makanika no thä nayo rä nä yathire å horo igie robotics ndagä tarä kä rä kä å horo wa TVET rä no gå tå kugaga atä ti citho na nyåndå rä u tå thiä harä macini irä kuo na njä ikä rä kuo wathiä online nä gå cikora ya kå rora rå thingo-inä maä makwamä ire ha na ĩgakuonia haha skrini-inä maä makwamä ire ha thä-inä wa nyåmba ĩni kana nä hahe mũcumarĩ nä getha ndũkahũre nyondo maũndũ ta macio nĩmo tũrenda mwana agakorwo agĩthoma kũrĩ kuma kĩambĩro kĩa nyũmba kuma kĩambĩro kĩa nyũmba he mũbango mũnene mũno he mũbango mũnene mũno no tokuoya nyondo na cheni harĩ nyamũ ĩtagwo cheni ona ningĩ cheni yetagwo yarĩ ya gũthima mĩgũnda no mũndũ ũcio konwo kena tekinoronjĩ ĩngĩ ĩtakũhũthĩra cheni ĩyo ĩrahũthĩra thitima na mĩthondeke rĩ ĩyo nĩyo TVET ĩrĩ ya kĩrĩu niĩ mwenyewe njoke ũhare rĩngĩ harĩa tũkuga ndagĩtarĩ Kabatha korwo ndĩna time nĩ njoke thukuru ngathome kĩndũ gĩtagwo plumbing kana gwĩkĩra thitima ona wakorwo nĩ kaũ tigũthi kwenda diploma gĩthomo kĩnene rĩ thome atĩ gwakwa nyũmba rĩ thitima ndingĩenda gũtambia kuma harĩa thiĩ harĩa rĩ tondũ ndirakuonire gwĩcurĩtio kĩhaka rangi o hakũ ũndũ ũraka nĩkĩ tondũ rĩrĩ wa mbere kũgwa rĩ kũgwa nĩ ndĩngĩmenyereire kũgwa tondũ ndĩohete wega na nginyĩte harĩa nginyĩte no kũhaka rangi ndĩkũrutĩte kũ thomeire kũhaka rangi ndirĩ professional kũhaka rangi no gwakwa no hake rangi gwaku nĩ ndonire ngoroba ũrahaka no hake rangi no tũthire TVET niĩ thiĩte TVET YouTube nĩ ũragũthomithia nĩ gũthoma YouTube ũkarĩhĩra no ũrĩhĩre na kawage kũrĩhĩra tondũ gũkĩrĩ kuo free so no include kũhaka rangi no ngerera kĩu gĩtagwo technology tũmaũndũ tũu tũnini no gĩthomithia ndigũkiuga atĩ no ngĩũke gũkĩhaka rangi atĩ ndũngĩũria wĩra wa kũhaka rangi no ndingĩũria wĩra wa kũhaka no gwaku nĩ ũkwĩhakĩra gwakwa nĩ ngwĩhakĩra nĩgwĩhakĩra rangi andũ rũthingo-inĩ ngũkĩaga kũhaka nĩkĩ hĩndĩ ĩyo ũrahaka tondũ ndũrenda kũrĩhana ti atĩ ndirenda kũrĩhana nĩ atĩ nĩ kaũndũ ndĩraenjoy gwĩka atĩa na mũndũ ũrĩa wa kũhaka rangi ũmwetereire mĩeri 3 tau nĩ hena etagwo Ochieng he kĩoro abatiĩ gũthondeka aikarĩte mĩeri 6 kĩoro kĩu rĩ ũngĩkorwo na time rĩ no ũkorwo no kaũndũ kanini gathũkĩte na hau ũguo na no ũcokie ũngĩthiĩ rũraya andũ megiĩ tekinoronjĩ ici cia plumbing thitima no ũikare mĩaka 2 na gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra ũcio atarĩ license no kĩrĩa andũ mekaga nĩ kwagĩire biacara ĩngĩ ĩtagwo ya kwĩrutĩra wĩra we mwenyewe kwĩrutĩra wĩra nĩyo ĩretwo DIY do it yourself na ndikuona o ũguo tũkugaga atĩ he mahĩtia gũkorwo wĩna ndigiri ona PhD ũgĩthoma kothi ya ngirigacha we mwenyewe nĩgetha ũgeka tũmaũndũ tũmwe na ndikuona ona ta gwaka kĩaga ta gwaka kĩaga kĩrĩa twakaga tũrĩ ihĩ ona hau thutha hakwa ndingĩkũria mboga ngũrie wega kana spinach na andũ makiuga nĩ magakũgũra harĩ mahĩtia marĩkũ kwenderia andũ itũũra-inĩ
matamu akendi ile kile chetiga mukare na githe tutikoragwo na nguku igitekia na unaendagiria kuharia ini no tivetire uhoro wa technical courses tariu ngithii China 1980s 1970s uria thirikari yekire ni gukorwo na mibango ya gwikira andu ugi ciana andu anini ugi ucio kiria metagwo tooling programs skills na nä kä tå gä tå mä te China ä korwo thiä te na mbere må no China no å thiä street-inä å rie nä andå aigana mangä hota ndä renda andå 20 mangä hota gå thondeka karagita kwacembo karagita no mone US ndå ngä makora ndå ngä ona wathiä tu haha rivarori yako ya China na model yo guciria ara marauga tucoke githomo kia TVET ni gikoragwo kirongoreirio ugu andu aingi muno makorwo na ki ni makorwo na skills icio cia kuruta mawira macio cia kuruta wira mawira macio ma technical no ni hari kaundu kugaga ati ni twaumire uchumi witu ni uthiite wehereire uhoro wa guthondeka ugathii uhoro wa kindu gitagwo service na ni urona Thika Road guku Nairobi mikawa iroka ho ya kirathi gikiretwo middle class yati mundu tanie kana mundu tawe kana ona yo rathikiri wirore mwiroreri ni ukuhota guthii kuthira ciringi 200 gikombe gia kahwa katiguo no kakiguraga keki ga ciringi 150 na wete ndiritu tutumire na ndagitari kafame na tutiracaya ni kugite na andu aingi miaka 20 ni kugite na andu aingi Kenya metagwo middle class na ni gacunji ka 40 harĩ igana kana 45% mangihota gutumira ciringi 200 300 o muthenya nginya 1,000 na matiracaya ni maihwire Thika Road ni maihwire Mombasa Road ni maraka nyumba Masonets ni mari na ngari ciguru ciumaga Dubai kana ciumaga Japan ni mari na insurance ni mari na ciana thukuru private biacara icio ira supportwo ni andu a metagwo middle class ni cingihite muno thiini wa Kenya na ikabatara andu mena ugi wa gutongoria biacara na hau niho colleges nyingi iria ciathomithagia technical ciathiirire ki guthomithia ciathomithirie guthomithia kothi cia biacara na tukero ati ningi cia biacara ciehere riu tugacoka tukero ningi cia biacara no magekare hau kwere neri turi korwo twathie tutigucoka kule China riri 1980s then you say weherie biacara ri we kweri nureka rituri tondu bururi uyu ni ugite na andu aingi mena skills icio cia plumbing cia electrical wiring no ko na andu aingi aria mararuta mawira macio anake ringi ni mundu uramuthomithirie katiguo kada na wira ungi to ndarani na wira ungi ukona wahe fundi wa kuhura plaster mundu ucio wa mulora ukona mundu ucio arathire handu makana fundi amenya kuhura muthanga ruthingo-ini na kiria akatuika ni fundi ko ni hakwenda kindu gitagwo professionalism nigetha akorwo akinyirie ugi ati plaster huragwo ni undu o ne huragwo plumbing to kunyitithania miferethi ni kunyitithania miferethi ni ngunyitithania repair no ndingihota gwika atia kuruta muferethi thie ndambie ngomba iguru no ni ukuona andu aingi muno mena marauga ni fundi wa mai
na ni fundi wa thika fundi wa thiti mano ndi kurutithania rutithanirie na mundu ta miegi kana tairo akari fundi ini alo akibia kuga onanetia mera mata ini riu ugicoka kurora mundu ucio nyumba yangu ni ya thigithanire ni nyinamo riu hario kaundu na kihoto ya gukorwo twina college iraheana ki ugi ucio wa tiveti riu ucio ni thina ungi ka twina arutani tondu riri ni kundaiguire ati ni kurarutwo arutani acio aguthomithia maundu macio ndondo igukiri technical college riu ta irathomithio na ici kimathi githe tu irathomithia arutani ya technical ya kimathi na kiria na Kenya riu thina ni ati ona kuu kimathi kana kuria kungi moire biacara moire kothi cia biacara no target service economy riu ma target service economy kuo ni hari kindu gitagwo balancing balancing ati ni aturabatara muno andu aria mena skills cia biacara kana andu aria mena skills cia kuruta wira wa moko technical no uria tubataire gwitikira ni ati uchumi wa Kenya miaka 20 miaka 30 mithiru ni wehereire uhoro wa guthondeka kindu mawira ma moko ugathie biacara-ini service economy na ndaheana ngerekano na nikiona kuri na supermarket nyingi hinguritwo mikawa mingi hinguritwo maundu maingi ma online duka cia online ukagura kindu online maundu macio marabatara andu aingi muno mena ugi wa biacara na ndagitari kabata ngwiciria uhoro ucio ni wikite ati ndagitari ni kuragwetwo muno horo igi STEM no ona mwikura ma universities manyu urakora nginya mirothi ya kuheria nyama magego toothpicks chothe irauma China nginya cindano twaina covid na ndigwiciria kwina university ngite ya mono ni rathondekire vaccine onembo yet twathomithia andu medicine na pharmacology na pharmacognosy na musho ciothe iria ritinete ona aria mari thini wa thirikari makome na ugi enough kana morie oroige emerging technologies atuna kono wete gucokia thini wa TVET yo yari ya economy ya hindi yo hihi tukene mahinda na maita maingi ona hihi andu aria marathii kumatathi kuo ni tondu ati ni mwito ati uria kwiragwo ati ngikura ri ni ndonaga theremara wetagwo ndiritu wa gacuhi ari ngarana no wakaga ku muthuri wari ati ni ndakuraga ngiriragiria muthuri wetagwo murage urakora maita maingi ona andu aria marithie TVET either ni tondu marota matakona mawe no tondu wa mwito na kana ni maremwo ni guqualify guthie na mbere thini wa university niki giku inform thirikari horo igi ati thiriu ndiri hau ni horo igi emerging technologies bona nditu STEM le eminite science technology engineering and mathematics na ona maundu macio mothe ma technical college institutions turario horo wako marongoreirio nyamu icio cia STEM na reason ya thirikari ya guthie STEM le kuga ciana ithomithio science technology na mathabu ri ni ati thirikari ona ni igeragia kurora kuria thi irathi na makauga atiriri tondu the ironekete technology riu ni iragiuka gucenjia maundu maria mekuo ri hihi ringi na ithui no nginya turehe maundu maya tuthomithie ciana citu maundu maya nikio ikahota gutwarana na thi na baraji nditu haria tukinyite right now ni no njire andu thi kuraihu muno na ni rathi na mbere tondu technology ni ciambiriria gwika maundu maria mamwe twikaga na ndimetaga routine jobs tumaundu tunini twa guthambia gwika atia macini ni igika na ndurajiraga andu in fact ona ngenete muno tondu ni toria turatwiraga andu ndiri tutwoka haha ati mawira maria mamwe macini ingika macini ni ingika na in fact angikorwo wira waku urauruta ta macini no ya gutunya wira ucio ni andunyire wira wa bengi tondu ndarika cia kuria bengi
yare dream ugauta wera bengi yare dream garuta wera bengi ngaikaira kate gathiuruka uguo ngatara mbia corner office nganengera andu mbeca ngaigua wega muno watara mbeca itarĩ ciaku nganera mbeca itarĩ ciakwa ngane andu ngaigua wega muno no nĩ he andũ example ngamera ũkwarĩ mwaka ũrĩkũ 206 niĩ ndambĩrĩirie kuona wĩra wakwa nĩ wathira o ndekĩra niĩ ndekĩraga macini icio ndateithĩrĩria gwĩkĩra macini ni cia ATM mũthenya na ndekĩrire ĩmwe gĩka transaction 800 na mũndũ angĩka 40 niĩ ngĩmenya wĩra wakwa we warĩka cia bengi ĩĩ na ndeka transaction 40 mũthenya no rĩu ATM nĩ yoka nĩ mwamĩfix harĩa eka transaction 800 ciringi 30 icio nĩ ngiri 24 no ũcio nĩguo warĩ mũcara wakwa wa mweri mũgima macini nĩ ĩrandeha na mweri ũmwe ũcio wĩra wagĩthira ona ũkĩambĩrĩria gwĩka transition tondũ ndonire atĩrĩrĩ handũ haha rĩ wĩra wakwa ndĩraruta haha nĩ routine nona macini nĩ yoka nĩ eka atĩa ũmũthĩ ta njĩra nĩ kacia cigana cia bengi marutirwo nĩ macini ũmũthĩ ona macini ciendaga bengi ciendaga hĩndĩ ya holiday ona cikwĩraga tene ithuĩ tũtikahingũra no wenda mbia rĩ twĩna system ciothe cia kũruta mbia mũndũ macio marakwĩra maũndũ marĩa mothe macini ĩngĩka routine macini nĩĩgĩka na nĩ mũronire mweri 30 na AI mũra introduce irwo AI mweri 30 November ũmũthĩ andũ mamakĩte mũno tondũ one ndagĩtarĩ tusianidi gũthondeka course outline na ciĩtagwo curriculum rĩu rĩ within 15-20 minutes tũgĩkorwo tũrĩkĩtie ũcio nĩguo ũrarĩ mwera witũ macini nĩ ĩraruta wĩra ũcio nĩ ĩgũkũrutĩra wĩra ũcio mũbango wa gũthomithia nĩ ĩgũgũbangĩra macini ĩno enda gũthondeka buku tũrakũrĩa university tũgiagwo atĩ tũtira publish buku yakũhe nginya material cia gũpublish AI chat GTP njĩraga andũ makaingĩra kanyamũ kau nĩkĩo makeyonera kũrĩa thĩ ĩrorete na kanyamũ gaka ge kaũndũ kamwe karekire bwana Ndĩritũ nĩ karatuonirie kũrĩa twerekeire ona tũranindi karute wĩra ũrĩa wothe kagĩrĩire nĩ kũruta chat GTP tũrabatara kũmenya atĩ kuma rĩu maũndũ marĩa mamwe tũrekaga macini ici no igeka na igeka within seconds koguo na tũkĩaria ũhoro wa STEM na nĩguo njĩraga andũ rĩ nĩ twĩyũrio na STEM ĩno tũrathomithia ciana ici rĩ ta rĩu macini ĩno nĩ ĩreka programming ũmũthĩ ũngĩenda gwĩka programming ũngĩkorwo ndũĩ programming na nĩũrenda gũthondeka system ta rĩu gĩkĩ mwana ndĩonire na gũkũ ũguo within 3 weeks nĩ kĩrathondekete game ĩrathakwo nĩ ciana iria ingĩ nako STEM ĩno ĩmwe nĩ programming nona macini nĩ igeka programming to macini nĩ ciũhĩgaga nĩ ikohĩga na nĩ ikohĩga na ti mũndũ ũngĩ ũgaciĩthomithia nĩ niĩ nawe koguo na tũkĩaria ũhoro wa TVET rĩ na tũkĩaria ũhoro wa STEM rĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ seremara ũyũ tũrathiĩ kwĩra athiĩ rute wĩra wa gũtinda gũkũ agĩtura mbaũ rĩ kanyamũ gaka nĩ karakũhe design ya kĩndũ kĩrĩa ũrenda nĩ arahota gũtũmĩra macini ici kana technologies ici imagine technology design peke yake tondũ harĩa twerekeire rĩ ti capability yaku ya kũruta wĩra nĩ kĩrĩa ũraruta na nĩ kĩndũ kĩrĩa ũgũthondeka ũgĩtũmĩra technology ici ciĩkuo ndakũhe example ndakwĩra ngari ũmũthĩ angĩkorwo wĩ makanika wa gũtinda gũkũ ũkomete rungu wa ngari we maica maku nĩ gũthira marathira na ngũkũhe example mũthuri mũrata wakwa ngari yake yathũkire hybrid athiũrũrũkio Kĩrĩnyaga road aratũraga kũu ahũraga mabuti athiũrũrũkaga ũguo athiũrũrũkaga kahũra kona getha makanika agoka akamũhenia akamũrĩa ngiri 20 akahũra ĩno ĩngĩ kamũrĩa ngiri 15 nĩ matiramenya nĩ ndũ ici hokire kamwana na gadget yo kwaragia ũhoro wayo diagnostic agĩũka akĩharũkia akĩmwĩra nyamũ ĩno yaku ĩhĩte diode ĩno na ĩno cio ithatũ diode icio nĩcio twagĩrĩire nĩ gũcenjia na ciumaga ngiri o diode yumaga ngiri ĩmwe ya 500 akĩmũria thĩna ũyũ nĩ wa ngiri 4 cia 500 akĩmwĩra ĩni na ndũmĩrĩte ngiri igana na kĩrĩ ngari ndĩrakomagia ĩni tondũ thiaga na gũkũ ngurumo na gũkũ Kĩrĩnyaga road gũtwara ngari cia kĩrĩu kũrĩ andũ mena ũgĩ wa tene kũrĩ andũ mena ũgĩ wa tene na mena ũgĩ wa tene tondũ matirenda ku accept imagine technologies nĩ ciũkĩte igacenjia maũndũ maya mothe tũrenda kuga bali tũmũthĩ gũthondeka kothi ya online rĩ in the last 1 month nĩ gũgũtekia ndagĩka 15
akanyamå gaka karetwo chat GTP tondå kwamba å thiä å koria atä rä rä kä å ria very simple wambe å thiä kå rä a gwä tagwo Google Trend å moria atä rä rä ä rä u rä nä kothi ä rä kå andå marenda gwä ka thä inä wa thä akå he maria gä kå he kothi ä rä andå marenda gwä ka thä inä wa thä å gathiä o haha å gakoria atä rä na rä u rä kothi ä no tå ngä mä ta atä agakå he rä twa marä twa 10 å gacuci rä mwe kuma hau å guo rä å gathiä å gakoria atä rä rä na rä u tondå nä waheo rä ndå gä thondekere course objective ya njamå ä no ya gå thondekera course objective ũgacoka ũgakoria atĩ na rĩu nĩ wahe course objective rĩ course outline ngũru tako agathondekera course outline ya kĩrĩa agĩrĩire gũthomithia kothi-inĩ ĩyo kuma hau rĩ ũgakoria atĩ ndũgĩthondekere introduction ĩyo ya introduce course ĩno agagũthondekera introduction ũgacoka ũkauma hau ũguo rĩu ũgathiĩ AI ĩngĩ ĩretwo pictorial AI ũkamĩra atĩrĩrĩ thondekera rĩu video cia andũ cia kothi ĩno wega no ciĩtwarane nacio wega kothi yaku ĩthira ndĩrekire ũguo na ngwĩciria tũragĩkorwo tũkĩaragia na Joan haha twaria nawe thĩinĩ wa group tũkorwo na group ya tũkorwo nawe ya Kĩng'ang'a wa introduce nyamũ ĩno ya chat GPT ngĩtake interest tondũ ndonire twaria nawe ũhoro wĩgiĩ robotics ngĩona nĩ harĩ kahatha getagwo ihũra karia hana nyingatũ kana radio tũkũ wanjĩrire ũhoro wĩgiĩ atĩ no ũthiĩ kĩgomano kĩa United Nations ũtũme kahatha ona ngwĩciria Michael Jackson nĩ atũmaga kĩndũ ta kĩu ũguo atanakĩrwara atĩ rĩu nĩ ũgũkinya kũndũ warie na tiwe no nĩ ũtũmire ihatha rĩaku nĩguo maũndũ macio nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩu twaria rĩ anake mararĩ mangu icio nĩcio tũrĩa tũraria na Joan haha tondũ tũranya ngĩmoria naya nĩ anake mararĩkirie kĩgeranio mweri ũcio ũngĩ ngĩmoria nĩ mũramenya ũhoro wĩgiĩ chat GPT kĩnjĩra cia no reke tũrore nĩ mũĩ no mũthondeke documentary teo tũraria na Joan haha o ũguo twaria niĩ ngĩkinya Inooro rĩ nĩ mwanake akĩndũmĩra documentary nĩatũmĩrire AI nĩ athire ndamwandĩkĩra nĩ mũrangweta pictorial na voice over nĩtiguo na voice over na akathondekera documentary ya ndagĩka 1 na 47 seconds rĩu ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ thamu nĩ njũĩ Joan agũtũhe video kwega kwĩyũria atĩrĩrĩ koguo mũndũ rĩu twĩnake rĩu gũkũra ndĩrorera atĩ wĩra wake nĩ wa gũthondeka documentary na kamera rĩ wĩra ũcio ndwathira ndagĩtarĩ wĩra ũcio nĩ wathira na nĩkĩo ũrĩigua tũkiuga na ũgĩthiaga tibeti ĩyo nĩ tibeti kweli ĩno nĩyo thirikari batie kwĩkĩrwo ngoreria ĩno nĩyo tibeti ĩrĩa ĩraria ũhoro wayo kweli tibeti ya hali ya juu ĩyo koguo ti ĩno yarĩ ya tene ni tibeti nyongerere value woiga atĩrĩrĩ thamu nĩ tũraikĩria woiga werĩ ũrahaka nyũmba yaku na kwĩruta through YouTube kũhaka rangi ona ko ndũngĩkĩũria wĩra gũkũ tondũ ndũkĩna maratathi kana ndũrĩ na ũndũ wĩkĩte ũũ nĩ mwanake ona ndarĩ aragĩa na results cia form 4 na nĩ agũthondeka documentary ũũ nĩ arathondekire ĩngĩ twĩ nake athomithie kĩrathi kĩa AI na ndigwĩciria nĩ wekĩte computer science ona AI tiarĩ kuo rĩu koguo twĩku rĩu atĩrĩrĩ harĩ kaũndũ kamwe tũkwenda kũmenya ona wathondeka documentary ĩyo rĩ mwanake ũcio rĩ nĩ ũkũnindi ũgĩ wĩho wa kũmenya documentary rĩ kana thinema rĩ ĩthondekagwo nĩendaga gĩkĩ nĩendaga gĩkĩ rũgano rwendaga ũũ nĩgetha andũ marwĩke atĩa nĩgetha andũ marũthikĩrĩrie mwarimũ ũrĩhũthagĩra AI by the way AI ni artificial intelligence mwĩrore AI ni kuga atĩ machini ya computer nĩrĩkaga na nĩrĩthomaga na nĩrĩkoragwo na ũgĩ nĩrohĩga ona kũrĩ andũ matwĩraga nĩ kũrĩ na ũgwati atĩ nĩkohĩga ĩrũge mũndũ ĩgũkire na yũke gwaku ĩkũrie nĩkĩ ũreka gũkũ na nĩ gwakwa roboti atĩ fridge nĩ ĩrathukia kaigua gũtirĩ mũgate ona rĩu nĩ kũrĩ andũ mauga ya maphilosopher a ũhoro ũyũ wa technology nĩ maugaga atĩ
nĩ kũrĩ ũgwati mĩaka ĩgoka robot ĩrĩa ĩgoka gũgũthambĩria gwaku nyũmba kana ĩgakorwo ĩrĩ house help ĩkũrie nĩ wamenya gũkũ nĩ gwakwa we uma tondũ ũngĩmĩhoria thitima wamĩhoria thitima ĩrĩ na ũhoro wa gwĩcanji o yenyewe na riũa nĩ kuma harĩa yanĩke ĩkĩ anyway artificial intelligence nĩ kuga macini nĩo machine learning nĩo machine learning na maũndũ macio wa artificial intelligence nĩ kuga ũgĩ wa macini na nĩ ũrathi wongererekete mũno na njĩra ndaihu na tukiuga ũhoro wa TVET tũthiĩ harĩa chitho na tindo na rada tarimbo nyundo ndenda gũkwĩra atĩ China ĩna macini ya gwaka nyũmba ikihũthĩra ũgĩ wa 3D printing 3D printing nĩ macini oteria shabaga o ũrĩa shabaga kĩndũ no macini ĩyo nĩ kũhota gũtukania thimiti ĩkatukania maũndũ marĩa mangĩ na ĩrĩ na guoko gwa gũtwara ũgathiĩ ĩtwarĩte very accurate yes very accurate na ĩrerwo nĩ computer ĩkĩra rũthingo haha ĩkĩra haha ĩgathiĩ ĩtwarĩte ũguo na ĩgwaka nyũmba ya Maisonette nĩ gwakwo na wiki ng'ima na computer nĩ wendetwo 3D printing 3D printing nĩ gũthondeka mũhiano wa waihũra nĩ gũthondeka wahũrwo mbica ĩkĩrwo computer-inĩ na printer ya 3D nĩ kũhota o ũguo ikaire print ĩgĩkagĩra ndoro ĩyo mũnyu ũcio ũthondekaga statue na andũ nĩ marahota gũthondeka ona kũrĩ ngari ra printwo na maũndũ mangĩ mara printwo na 3D printing nayo nĩtio tekinoronjĩ ĩrĩa tũbataire andũ gũkorwo makĩmenya nĩkĩo mahotire gwaka hĩndĩ ĩno ya COVID bahotire gwaka thibitarĩ iciaga na ciumia igĩrĩ thibitarĩ igĩrĩ na thibitarĩ ng'ima koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũgĩ wa kĩrĩu wĩgiĩ TVET ti ĩrĩa ya cheni na tindo na harĩ kaũndũ kamwe ka ũgĩ ũyũ wa kĩrĩu harĩ andũ mĩthemba ĩtatũ arĩa mahũthagĩra thimũ andũ aya nini gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ no kĩũria nĩ atĩ arahũthĩra thimũ ĩyo nakĩ na kwĩyaka kana no kwĩ-entertain maũndũ ma mbica atĩ thinema no mega macio no harĩ ũgĩ harĩ bata mũno wa thimũ kũhũthĩra na kwĩyaka we mwenyewe kũmenya maũndũ no wĩrute gwĩka kaũndũ ta gũthondeka ta gũcora ũngĩkorwo nĩ wendete gwĩka maũndũ ma technical no wĩrute na maũndũ macio mekuo maingĩ mũno no ũkoraga andũ aingĩ aya nini thimũ-inĩ nĩ yake kwĩhũra mbica video iria ciatuma tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa raithi no ũhũthĩre thimũ ĩyo na kwĩyaka we mwenyewe na harĩ mwanake tũrathomia andũ ningĩ nĩmamwĩta ũtagwo Julius Yego ararĩ mũrutwo wakwa Julius Yego nĩ tũraikagia itimũ nĩ auga etagwo the YouTube Javelin agethomithia gũikia itimũ na YouTube na arĩ mwanake Kenyatta ararĩ mũrutwo witũ department yakwa na athire agĩkinya nginya gũthiĩ wa Olympic tũgĩikĩria rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria platform-inĩ citũ cia kĩng'ang'a ũhoro wĩgiĩ gũkũ thĩna atĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ development ithimagwo na ithurano by 2027 2032 2037 2042 rĩu rĩ taruta kũrĩa Dubai nyonire nĩndio twaragia maũndũ maya mũthuri tondũ Mohammed bin Rashid twaragia mũno ũhoro wĩgiĩ Dubai na he kaũndũ nyonire ka bata mũno hitũ gĩikĩria nĩ ũndũ wa nĩguo tuge atĩrĩrĩ tũcore TVET mwena ũyũ na tũcore Kenyatta tũcore Kĩrĩnyaga mwena ũyũ tũcoke tũrehe Dubai mwena ũyũ mena nyamũ mareta Dubai Economic Agenda D33 kwa mĩaka 10 tutirĩ 2023 so twari horo wa 2033 ũgĩikũrũka harĩa ngurumo maroiga atĩrĩrĩ
mara develop small and medium enterprises iskirwo up maki-identify makambuni magana mana magũkorwo mena support yao ene ikugo kuheo indo ukumutikira na hustle fund no nao makaheana mbeca niki ikure ituika makambuni manene magima thĩinĩ wa thĩ kuri ora makambuni maigana haya kuria muri inyue makoiga atiriri nĩ megũkorwo makiruguria mubango wa ku attract world best universities niguo Dubai ituike a global pioneering hub nĩ higher education kamujo niguo tutiri here magacoka makauga atiriri haha nĩ meko introduce kindu kiretwo kana launching sandbox Dubai wĩra ni ũrĩkũ nĩ ũndũ wa testing na commercialization ya new technologies motivates new technologies niki niguo ituike Dubai ituike major innovation hub na mararehe nginya horo wĩgiĩ medical tourism rĩu na ithuĩ twĩ haha rĩ ĩro nayo no Dubai ye haha maundu maya rĩ nĩte tũngĩthoma kuma kũrĩ o tũkibangaga rĩ hihi ĩrĩa tondũ igua ĩno nĩ mĩaka 10 na ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ tuna gĩthomo kĩa 2027 na 2032 maundu maya rĩ nĩte tũngĩkorwo tũgĩthoma tũgũthiĩ na mbere na kũrora iria ingĩ nĩ atĩa ireka maundu maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ ũtiga kĩndũ gwĩtagwo Kīmūrī University niguo mũndũ wĩtagwo Kevin enjĩraga ndagĩtarĩ David Kabata kuma Kirinyaga University na ndagĩtarĩ Patrick Bataru kuma Kenyatta University na atia kwega tũrugire rĩu tũrĩraga andũ matuhenia meita mandagĩtarĩ tũkamera nĩ maheni andũ mareta mandagĩtarĩ makahenia andũ twĩkire tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road bei nĩ 380,000 Makutano bei 295,000 deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000 Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000 deposit 30,000 electric fence Maina Dhitima Zippo title deed ni hapo hapo Thimone 0740 888 111 Dagmar Lawrence we promise we deliver Reu no wegwatire rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku akĩrũndũ raithi mũno hihinya *811*344# ũgĩkene mũno ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe tikaingĩra nyũmba nĩkũndũ tũrangĩikara ũkũhana twakĩmenyithia kĩa rũkũngũ na mathĩni no arĩtũruta thĩna-inĩ ũyũ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtarĩ wa mũririkana nyendaga baĩbaĩ ũthake rĩ ngari gakoragwo ĩhure rũkũngũ kana gũthambia nĩ ũrĩhotaga ciana ici ciake ciagĩrĩirwo kũruta wĩra ũrĩa mũritũ nĩ mũndũ gũkĩra hau gũthiĩ gũkoma Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete wĩka mũheani Ngai akũrathime
bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tugicokeria na ndagĩtarĩ Kamũtana ndagĩtarĩ Mbataru na no tũkwaria na ũhoro wĩgiĩ mawĩra tarĩu ndĩraria mũthuri wĩtagwo engineer Moses Karanja nĩwe chief gũkũ engineer rĩu ndĩramũragia atĩ no nginya ndoke Inoro no nginya njũke kana nĩ kũrĩ tekinoronjĩ ĩho ingĩaria ũũ ndĩraria ndĩ o gwakwa to no igone daily place on robot which ava chero va ndoragiri na ve igenda koitha ne njwe ro tha njwe ni watwirorera tekenya betho me ciure ciga nona hai niguo ona way thinking yando kahi na onera twara na maundu ona marathia na mbere uga morning Kīmūrī kindly advise me whether to do diploma in water engineering kana plumbing kione kiuria kimwe njwe ni moshokia igakauga sorry I joined late daktari alisema kuhusu development studies akuragia ate what was he talking about akuragia horo wake jenera gukuragia horo igi development studies haide buni ulizia whether water engineering technology course ni njega to neo ndirenda gwika haya au ndio ni atiriri arenda gwika water engineering augaga ati njikite mai kana hii niki gwicia moto tadi to neo marake mukorethi na university. Hi, my son is pursuing forensic science Kirinyaga University. Aroria, is it a good course? No, no, quality. I'm a form 4 leaver. Na ndiratanya ku join Kirinyaga University go study economics. Kaidre I know about it in details. Ne kale buku ma Limuru. Uchaga wena rutu ha marenda ukakirinyaga. Omachokeria ciũria ni rekenya mbiri nayo water engineering bwana ndi tuhe handũ tũhĩtagia mũno tondũ nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ he kothi njũru na he kothi njega hau nĩho twahĩtirie mũno ta bũrũri na thĩna ũcio umire handũ hamwe atĩ tũtiraga ciana na aciari atĩrĩrĩ atĩ kothi kwagĩra kwayo kana gũthũka kwayo rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ũgĩ ũyũ wona ndaheo rĩ nĩkĩ andũ mangĩgũra kuma kũrĩ guo what can people buy in this knowledge wali horo wa service kila mara ni solution ya solve ndari horo wa solution ya skill yaku na hau niho tuthiĩte ũru mũno bũrũri ũyũ tondũ na nĩkĩo ona nginya ici cia tiveti ona ciuma tiveti rĩ itindaga gũkũ ikĩũrũra itarĩ na mawĩra to he kĩndũ kĩmwe tũtamathomithagia kana tũtameraga ati ti kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũgathoma gĩkahũthĩrwo koguo rĩu we wĩra waku nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ndingĩ-identify atĩa kĩndũ kĩrĩa andũ mangĩrĩhĩra nayo nĩyo twĩtaga value benefit nĩkĩ gĩkĩ andũ mangĩrĩhĩra kuma kwĩ ũgĩ wakwa mũndũ ũrenda gũthiĩ gwĩka kothi ya maĩ rĩ kĩũria kĩrĩa gĩgĩ nĩ kwĩyũria ti kũũria kana kothi nĩ njega kĩũria kĩrĩa gĩgĩ nĩ gũkorwo akĩyũria rĩ maũndũ maya mothe ngũkorwo thomete mĩaka ĩna rĩ nĩkĩ andũ mangĩndĩha nĩ ũndũ wakĩo kothi-inĩ ĩno yakwa ya maĩ ta rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana nĩmetĩkagia niĩ nĩ thomithĩtie journalism na thomithagia kothi ĩtagwo entrepreneurship in journalism na he kaũndũ kamwe thomete ũhoro wa journalism nĩ kothi ĩmwe very practical ũthomithagio photography ũkathomithio videography ũkathomithio animation ũgathomithio print media ũgathomithio nĩkĩ kĩngĩ mũthomithagia
mathomithagio maundu mothe practical bona ni tutenda ume haha uthiururuke bururi uyu ciana imwe iratamaki njeno ni ciana icio ciikite journalism na ciana ithomithitio practical courses technical ira muno kautwire horo atakenda gucuria kamera ngiko tondu matiuragia kiuria kimwe nie ndathomithio nyamu ici ciothe niki andu mangiriha kuma kuri ugi uyu wakwa riu urauma na guku nja wakora atu mwana tungi riu ingira kothi ici very correct no ndu mwana tu wathie short videos kuri uguo mtandao-ini tu ndu turaria bia ciothe riu wika mundu twetaga etagwo atia twetaga koke gatwike MC gatwire ithire no ni no ngamundihira ngiri gana ria 50 na mundu je ndiwe ni aingira university kana college ya journalism no ni amenyete ati ndina kamera eno he kaundu ndingika he videos ndingithondeka na andu metikire kuriha ni undu wa ugi ucio wakwa ni ciuria ici ciothe ndicicokagio guo icio ciothe orona ndukana njurie kana kothi ni njega gutire kindu kiega na kiuru gutire kindu kiega na kiuru nginya anthropology ira uyu andu matinda makiaria guku mohoro wa mohambe uria atiriri gukira andu magathondeka mbia nayo niki giki andu mangirihira kothi iyo create value riu yo ni rutaga value na githungu kana benefit value proposition ni ndwe riu yo ni uria atiriri tachokia ici to ici no inyu moro ni ndigithomithia ni ngwenda kuongerera uhoro uria ndagitari auga na ndona turi hamwe tondu nani nithomithĩtie kĩrathi kĩa journalism kwandĩka ndona we mwandĩki mũno wandĩkaga ngathĩti one niĩ ndekire philosophy na sociology no nĩ ndeyũririe kĩũria kĩu na ndeyũririe kĩũria kĩu ona kũu 1980 mũgĩ wothe maũndũ ũrathoma ũhoro wa philosophy ciĩtagwo Plato anga Aristotle maundu andu mari kuria gwitagwo Greek miaka makiri urandeithia naki no uri ugi ucio ri ni atia ndingi wendia ni ndongereire value hari nie na kwiruta kwandika na ndambiririe na kindu gitagwo letters to the editor 1990s letters to the editor gimenya 80s 90s letters to the editor letters to the editor don't worry hako letters to the editor nduri hago no ne nderutire kwandika sentence ĩrĩa ĩrabatarana na ngĩambĩrĩria gũthiĩ kwandĩka opinion opinion nĩ ndarĩhagwo ndarĩhagwo ciringi 7,000 wandĩka opinion miaka rĩu ta 10 mithiru wandĩka opinion karĩhwo ciringi 1,000 natikio thomeire ni kaundu ndĩrongerera ũgĩni na ndekire atĩa na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaheirwo kwandĩkaga opinion article harĩ ngathĩti ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa Kenya na ngarĩhagwo ciringi 8,000 o kiumia na ndĩ na mũcara o kiumia ngarĩhagwo ciringi 8,000 rĩu ngwendaga gũkweta kunyita mbaru ũhoro ũcio atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na kĩndũ kĩega nĩ ũrĩa ũrendia ũgĩ ũrĩa ũrendia we mwenyewe ka wekire anthropology ka wekire religious studies ka wekire philosophy ka wekire economics ona ngwĩciria na kũrĩa andũ amwe mathomete ũndagĩtarĩ na no maratamaki katiguo aingĩ biũ architect no maratamaki ta njĩra atĩ ndagĩtarĩ ndona haha he kothi wĩkaga thĩna ũmwe atĩ ũgũmĩire ciana iria ireka well ti ciana tondu gwa Kenya masters ndigũcia kwĩna ciana igĩthoma ameka masters na PhD ũkoraga ingĩ makĩandĩka andũ angĩ mamandĩkĩre no ti tondũ they are busy ngĩrwo no tondũ matirĩ na capacity ya kwandĩka rĩu atĩ we nĩ wĩkaga academic writing niĩ we nĩ wĩkaga nĩ ũrutaga andũ acio mareka ũrathomithia masters na PhD rĩ nĩ ũkoraga nĩ ũrabatara kũmathomithia kũmenya kwandĩka nĩ thĩna mũnene kana nĩ ũkoraga atĩ mekinyĩtie hau
no matirahota kwandika nĩ thĩna mũnene mũno rĩ university nginya masters nginya PhD mũndũ ũreka PhD kwandĩka ũgakorwo mũndũ ũcio ndangĩhota kwandĩka sentence ya gĩthũngũ ĩrĩ na maana ũrĩa tũrenda katiguo ndagĩtarĩ nĩguo atĩ kũu ndigũtinda ngĩhota nginya we no uge ũguo bwana Ndiritu nuona nginya ithuĩ tũrĩkĩtie ithuĩ tũrĩkĩtie aya waigua nĩ tũrĩkĩtie nginya PhD ta mwĩre akwandĩkĩre grant proposal eheo mbia bũrũri ũyũ bwana Ndiritu ũngĩgona mũndũ ũrandĩka nginya grant proposal akaheo mbia ũcio agĩe nĩ kũmũiga hakuhĩ university-inĩ yaku tondũ nĩ mũndũ resource new hega kothi nĩ kwĩrĩ ndathomithia kothi kau na ndamakire mũno tondũ ndathomithagia arutwo a Rwanda mamakire mũno atĩ mũndũ no aheo mbia andĩka mwĩra nĩ tondũ ũrĩa ũrera mũndũ ũyũ kĩrĩa ũrenda na mbeca ũrenda ciake writing nĩkĩo igua twenda kuga tu rũthiomi ũkandĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo igua twakwĩra na ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ haha andũ nĩ matige gũtindaga makĩina ũhoro wa kothi njega kana kothi njũru akũhe rũgano rwake akwĩra atĩrĩrĩ wekire philosophy na sociology na nĩ athondekaga mbia nacio gũkũ mũrera ciana ciothe ithiĩ STEM na itigane na business atĩ tondũ STEM nĩ kuo rĩu mbeca mekwambĩrĩria gũthondeka angĩkorwo ndũrĩ na mentality ĩyo waigua twakwĩra haha ũgĩ ũyũ wothe ndathoma mĩaka ĩna rĩ nĩkĩ andũ mangĩrĩha nĩ ũndũ wakĩo gũtirĩ ũndũ mũgeka na ũgĩ ũcio ta njĩra atĩrĩ he curriculum nderagwo ũranjĩraga mũrathondeka nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathoma pharmacy tũkũratwĩkire nĩ kũbatiĩ kũ-introduce ũhoro wĩgiĩ biacara tondũ mũndũ ũyũ nĩ eka pharmacy ĩtagwo pharmacology kana anga farm tech gũciĩtagwo nyamũ icio na developer curriculum na develop curriculum in fact curriculum ya entrepreneurship ile ile kwa farm ne andũ a mareka pharmacy le ni da developire ni thojekirite gakothi kau na ndagekire ni ũndũ wa kĩndũ andũ acio manjĩrire atĩrĩrĩ the senior people aya anyamũ ĩyo ati andũ aya tũmathomithagia pharmacy magathoma makagĩa ũgĩ makaiyũraka no ũndũ ũrĩa mũnene mũno mangĩka nĩ gũthiĩ kwendia marũa mao he mũndũ weka pharmacy athiĩ ahingũre pharmacy kana andĩkwo pharmacy-inĩ ĩngĩ pharmacy bũrũri ũyũ ciranagwo nĩ andũ matarĩ meka pharmacy na magũraga marũa investors magũraga marũa kuma kwĩ mũndũ wekire pharmacy nĩkĩ nĩ ũndũ wa hau waigua twakwĩra na ndagĩtarĩ he kĩũria kĩmwe mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩũria mũndũ wothe ũrathoma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana mũndũ wothe ũreka ũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akeyũragia ũgĩ ũyũ wakwa rĩ ũgĩ skill ĩno yakwa rĩ talent ĩno yakwa rĩ kaũndũ gaka nyendete gwĩka rĩ nĩkĩ andũ mangĩrĩha nĩ ũndũ wakĩo na ti kĩndũ gĩothe andũ marĩhaga nĩ ũndũ wakĩo ta rĩu nĩwona niĩ njĩkĩte PhD ya entrepreneurship no nĩ ndĩretwo ngarĩhwo gũthondeka gakosa outline tondũ nĩ gakosa outline ndathondeka ndagĩka ithano taumũrĩha gũkĩ gakosa outline nĩko ndĩretwo ngarĩhwo nĩ ũndũ wako out of ũgĩ ũrĩa wothe ũgathondeka na ihinda rĩigana atĩa ndagĩthondeka ndagĩka 15 hau anakĩrĩ wĩra akĩrĩ kĩndũ thomete na nĩ manjĩra atĩrĩrĩ manjũria atĩrĩrĩ ciana ici citũ rĩ gĩkĩte pharmacy rĩ nĩ kaĩria karĩkũ ta tũthondekere kanyamũ ka entrepreneurship kangĩmateithĩrĩria matige kwendia marũa mao mambĩrĩrie gwĩka atĩa rĩu gĩgũtonyio thĩinĩ wa curriculum yao nĩ gatuĩke kothi ĩmwe ũgĩ ũcio wothe kĩu nĩkĩo ndĩagĩra ũgathondeka kothi ka ndagĩka 15 na ngarĩhwo na nĩwona ũgĩ wothe na titũhũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩraigua ndagĩtarĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ we athoma Plato na Aristotle na Socrates rĩ na Vasco da Gama ũrithie ũgĩ ũyũ wa Vasco da Gama rĩ ndingĩwendia na no wokaga ngĩandĩka articles icio rĩ ũgĩ ũcio nĩ package kana kwĩkĩra na rũthiomi mũndũ wĩ Kenya kana mũthomi wa ngathĩti akĩmenya na kana augure na ũhoro wa kahũa rĩ
tondå nyona å kä andä ka må no wathomithä ndanyitire å horo wa kahåa na nä wega andå aya mararora å horo wa kahåa mamenyete kwä kahåa ka maimano gå tuä kahåa kä ka maimano nä å koe ini njukå rä a Java kama mbia cigana kaka na ngiri ta 5 rä u nä ngä ndå 7,000 yani nogo icieho igeka John nä aroria tondå ndarä igua karågano kau tamå tarä ria atä rä rä nä å ndå wa kuga å horo wä research no tuä ria rä kahåa kau rä gathondekagwo atä no ambä rä wanjuria kä uria kahåa ndathomeire kå niä gä thomo gä akwa kä a PhD niä ndathomeire å horo wa kahåa wakä andå aya mararia å horo wa kahåa matarä maragwä ta rä u å cio nä rå kano rå ngä atä rä rä å horo å cio rä wa kahåa rä rä u niä ndaå thomire ta må thuthuria rä u kå rä kä ndå ta researcher å horo wa gå thomithia kå rä a university no nä ndä wendagia ngathäti-inä kana no njå ke haha ndä warie na rå thiomi rwa ngathäti-inä kana rwa televishoni-inä no ndathiä kå rä a nyandä kä two nä må nyandä ki Kenyatta University gå thomithia na rå thiomi rwa Kenyatta University rwa må ndå å renda kå menya maå ndå macio na rå thiomi rwa gä thomo rwa å thuthuria rä u harä kaå ndå ndärenda kuga nä atä å ndå å cio wathoma o å guo tå cokere nä atä å ngä å må thå ra na wenderie må ndå å rä a å rä harä å rä å reka we ota engineering bwana ndä tå to hena å rauga atä rä rä hena ota engineer rauga atä rä rä kwanja å rä a wathekia må no nä å rauga atä rä rä niä am pursuing forensic science no rä akoria atä rä rä is it a good course twauga hau twauga atä rä rä gå tirä good kana bad gå tirä kä ndå kä å areka nä kä acaina å ngä thiä nä gå kora andå mararä a nyoka na gå kå tå nyoka nä kä ndå kä mwe kä å ru må no baranja å gä thiä nä gå kora andå mararä a ndino makarä a ciå ra no tå icio tugaga nä nyamå njå icio citie na ngai itie na no å horo wa kä ndå kä ega good or bad nä kå ringana na må ndå å rä a itä kä tie na kå ringana na kå rä a umä te rä u må ndå å neka forensic science nä ngå kwä ra ngwende ta wä å ria atä rä rä na wambe we wä yake na njä ra atä rä rä nä kä thä inä wa forensic science å ngä twenderia niä ta må ndå ta batarå kana må ndå ta kabara kana ndandä nä kä ngä teithia bå rå ri-inä gå kå å guo macinani forensic tondå gå tingä kä ndå forensic science ä ngä teithia å ngä twenderia ona akorwo no kwandä ka karugano ä gå tie andå mandä kaå thä inä wa birithi kå ngania iro ĩni å yå ona nä itherå enarä o ta må tarä ria må rutwo tono waku å yå å yå nä itherå enarä o tondå rä rä kwenda å thiä social media å njä re kana nä å rona må ndå ona å mwå twä raga å horo wa forensic science kå u å guo å må yå tå ngä gä na thä na wa å thuthuria rä we må ndå tawe rä na niä rä tå kwambä rä ria na tå kå rä kia tåronjetereire tu må borithi akanjä korwo kä mwana gä kä no gä thiä social media Facebook ä no gä tindaga gä gatwä raga kaå ndå ga kerå karaga gä athoma thomithio nä akabata gatwä ra kaå ndå kamwe neongerere å gä thä inä wa Google na ambä rä rie rä ngä ona no ambä rä rie ambä rä rie na ngathä ici ikoragwo o hä ndä no arä cukuru athoma nä getha amenyekane nonake no harä å kamwe andå maroria atä rä rä werä nä we wandä kaga å horo wa forensic science na nä tå renda å tå he wä ra na no warä menya atä kå rä mawä ra maingä må no må no må no thä inä wa internet mangä hota gwä ka atä rekei ndä må he karå ka kä ndå bad or good mä aka ta 5 mä thuru nä ndetirwo nä må rata wakwa tå rutaga wä ra nake må irä tu wake rä endaga gwä ka thieta ithe anjä rire atä rä rä niä ndingä mwä tä kä ria ageke maå ndå ma gå thekania na akä gweta må thekania å mwe å rarä ho atä tå tindage hau torä å thekanagia harä TV-inä abana mauga atä gå tå thekia ta ng'ondu one ngä må ria renda geke nä athiä geke kothi na magå rå ta economics
na ngirwo ndimwaririe ni ndathire ngimwira muiritu uyu thii wike kiria urenda gwika na urihe no ti urihe mbeca thutha-inĩ wa ũhoro rĩ niwe ũkanyitirĩra ukauga niĩ ndekire gĩkĩ nĩ kwenda gwakwa no ti ndigiri ndekĩra ya my dad gũgĩkinya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ nyina anjĩti nĩathire gwĩka theater ĩgũthondeka drama na thinema gũgĩkinya mĩaka ĩrĩ nyina akĩnjĩta atĩ tona mwarĩguo TV-inĩ akĩũria ũhoro wa thinema arathondekire na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwarĩ wa Anyang'i Nyong'o akoretwo aheo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Oscar ngĩmwĩra ithuĩ ndũgũkĩona ekire kĩrĩa arenda na tondũ nĩendete na akĩgĩkĩra value ona atagraduatete agĩthondeka thinema nderagwo ndĩmũrore TV-inĩ na nĩacokire kũrĩkia kana rĩu nĩarĩkirie kĩrĩa kaga ini nĩarĩkirie kĩrĩa kaga no ũndũ wake ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ekire kĩndũ arenda na kĩndũ arĩ na interest nakĩo na akĩongerera value tondũ ndĩna mathiĩte andũ magana-inĩ kothi ĩyo na matiathondekire thinema not fine art theater theater ti gũthondeka thinema na kĩrĩa na traveling theater na drama na maundu macio ma guthondeka na no ni industry nene by the way roka thini wa is a yes content dira ithiti cihoire social media ithiti cio turatumirwo tukiria tatu yaterere to jerire Joani ate kuri kahua kaumanaga na mayathero na kakombe njiragwo angaru nĩ 7,000 tataririe niki kiu niguo andũ mamenye atĩ ũgĩ nĩ ũtarainie na ũgĩ wathi wethagwo na ũngĩ wathi wakũra ongagĩrĩrwo ũngĩ iyo nĩ thimũ ya bata mũno ya Gĩkũyũ-inĩ tondũ ona maũndũ ma mothe tũrathiĩ nĩ wathi na ũrongererwo na ũngĩ thĩinĩ wa artificial intelligence kana ũgĩ wa macini kũrĩa mwena wa Java nĩ mabũrũri makoragwo iria-inĩ rĩa Pacific wĩtagwo Sumatra nĩ kũrĩ cooperatives ikoragwo igĩetha mai ma therũ cia mũthemba itarikana ateretwo no therũ ĩyo ĩho na gwathimwo gukona therũ ĩyo nĩ ĩrĩ ya kahũa karĩa gakorete gĩthaka karĩa gakorete kũu kahũa otagaka tũkũragia na therũ icio ciarĩkia gũthiĩ kĩrĩa kĩhoro kahũa kau gathimwo gĩtuĩka koguo nĩ ciarĩa cia kahũa bone kahũa ndigũkĩra tondũ kena cukari yathiĩ kĩoro ĩkahota kahũa kau gathimwo gakoneka karĩ na ũcama ũngĩ wa mũthemba fermentation wa fermentirwo nda ya therũ ĩyo karutwo harĩa gathimwo gakoneka kena cama ũngĩ wa mũthemba gatwarwo labu na gakoneka kena cama wa mũthemba nĩ kongererekete cama na kahũa kau gakendio ke mũthemba wĩtagwo gourmet nĩ kĩndũ nĩ irio cithondeketwo cia kĩrathi kĩa mũthemba fulani ate icio ti irio cia hasara ti irio cia hasara kana specialty coffee rĩu kahũa kau kendagio ciringi 5,000 gĩkombe na rĩu ndĩragwo ũhoro niĩ njĩraga kũrora mĩaka 10 nĩ thiru kana 7,000 kuo kendagirio andũ ta Elon Musk andũ ta Bill Gates no ũndũ ũrĩa tũrauga haha nĩ atĩ no cio nĩ research huku kwĩ professor waikarire thĩ akĩrũmĩrĩra na agĩtuĩria na agĩpatent na akendia na andũ arĩmi makĩrwo
warehe gathimu koneke ni gatheru iria nitukugira na kogo riuma gatheru thutha riuma theru na kabakuri atiri ndete twaria maundu macio ni undu warire kuhuthia urarora ni gutuikirie ucio ni mutuiria take kana we no speciality yake akauga ngurumirira uhoro wigie muhiriga muna wa kaho ko akauma thutha na kaupa na gathondeka mbeca nyingi ndageria ku imagine mundu ena eka ona 20 ri ngucirio na ngakiritwo ni gakombe kamwe ucio niguo ugiura murauga ati ndiratuiria uge undu ure wothe ndireka ukanguna na niguo turauga atiriri nginya kothi ici ciothe andu mareka ri ciana ici ireka ri wagie ni kwiyuria kiuria atiriri ugi uyu ndagia ri dige add value riu yo niyo itago value benefit value proposition andu matiguraga indo na nijiraga andu uguo uti mundu goka gwaku agure kindu tondu wina kio atitoni akuwe atitokani akuwe andu maguraga value benefit yes reason ya kwa gwikira kagoti gaka ni undu kena value muthenya gathira value no gutengate kahya ciande na nyonaga ona geka hu ciande kangi gakoro kena benefit ringi ndiri na kangi no kori no gathira na mbere na gwekira andu maguraga kindu gitako value benefit na niguo twagie ni kwira ciana ici na ikio igwa ngiuga atiriri githomo kira giothe uguthoma thiini wa thi ino ri kothi iria ciothe ugwika ri skill iria yothe ukugia ri wiurie kiuria kimwe niki andu mangirihira kuma gwe kothi ino iyo niyo value mundu yarorire kahua kau gake akiona atiriri ndikiambiria kwendia boni gugu utikiru gathondeka ategere othaya no gwino ri mu research cia kiuria no gwino yahe kahua kaka ri what happens na riu kiu nikio kiuria ciana citu ciagirire ni gugwiyuragia wona thimu ino ya ndiritu ri tiga kuona thimu ugakenaga ati ni ona thimu wiyurie kiuria kimwe na ndiritu ni thina uri kungiakorwo na thimu ino nayo wan thimu ino engikua engigwo ni ya kuparaga cukanaka mundu akarehe kanyamu ga gwikira haha iguru nikio thimu ndigeke atia ndigakue value we tuyuragie iciuria icio tukeyuria atiri niki tungiongerera metha ino ni ya square igiaga ndiritu nake nditu ni akoragwo ari muraihu muno koguo ikaraga ekunite ikandehete ni atia ingikwo nikio thina ucio ndiritu eherere na nona ri ona gatire indu ndaikara tata ndiracoka na nikio ona kindu kahua karia karendio nyamakima kana na kuria na Nairobi na kuria Karioko kahua kau ungithinga muno witagwo wa Tomboya Street market hara ukagurire ciringi 50 riu akinya waruga Moi Avenue kau ni magana au wathi Westlands ungithie na una magana matano mushara wa mundu wa moko wako wa muthenya umwe kau gakombe kau na ndurite kiria kaimati kau nako no rugano rungi tukwamba gwikiria na kuri ciana ni hari kaundu tugukimuruta tondu andu mauga acha biacara itigano nayo gitumi ni gutwira he kothi ngwiciria uthomithagia ya create deliver and capture value ndikigeke mego create eno wathie thukuru tondu ona ciuria nyingi muno hai Kīmūrī yetagwo ciro ne hedi ramira form 4 ni the confused between NYS course in military tourism and tour and guiding course gothomaki egwaloria auga abe ni confused azo akagwa na were ni kuri NYS course ya military well ni gutwira ugana kauga atiriri does it mean this AI technology ni ukorwe keheria arutani ni undu wa robotics ucio ni Jerry kuma thogoto ucio no igwa no ahutia kaundu gundu turohorogie AI ugana kauga atiriri demutumia wa miaka 40 single mother na ndirebanga guthoma kothi ya kurama njuire I want to be very professional. I don't know which college to join in Mombasa. Haha ito tumucokerie ni atonye thimu-ini arore etuko ujuno ko mukimucokeria ndora thino wa Mombasa hai morning ni jumete form 4 na ndenda gwika electrical engineering. Is it a good course? Ego kilo kero good. Is it bad or good? Lauga weri electric and electrical engineering.
Uganake akoiga atiriri, hi Derito, my son is in grade 6, anapenda mambo ya computer. Hakuna kitu hajui ya computer, anaweza fanya course ya IT. Well, gwĩcia no wega higo kĩũrĩria hau nĩ mũgũcokia kĩũria kĩu. Morning, is it like kufanya kazi course ya mechanical engineering na diploma? Udana. So alaudia kana ni diploma gwĩcia gwa ada kũria. Ada weka diploma mechanical engineering diploma. Nimemaliza shule juzi, nimeapply online course ya programming na 1 year. Niulizie kama inasaidia. Waigua? Icio nicio ciũria iria andũ aitũ maroria. Na enjoy tutikũrĩkia haha ona thĩinĩ wa gũtonya thĩinĩ wa ng'enda no mere bicio tutanarikia tũkũra nĩ maũndũ marĩkũ aiko mũndũ ũcio yego erutire gũikia itimũ na YouTube. Nĩ maũndũ marĩkũ hi maũndũ maya mothe rĩ nĩ maũndũ hi mũndũ angĩtonya thĩinĩ wa ng'enda na orie na amenye kana no kinya hihi agithie cukuru. Maũndũ ma andũ angĩ maigua kũndũ kũngĩ otiga thĩinĩ wa Inoro Kīmūrī na tũkorwo nginya tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ virtual reality. Tũgĩcoka nĩ tũkũrania thĩ nayo yerekeire kũ harĩ maũndũ ma mothe ũrenda rĩ nayo thĩ ĩrathiĩ nako. Twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Mwana wa niumiye kwale andine sohweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kīmūrī, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Munene, ni sorry. Ndagĩka ĩno tũthiĩ wabici. No tuonane rĩngĩ. Nĩ ũrahe mawatho. Haya, sawa. Munene. No kahinda gaka karaga nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mũtireciria ũrĩa mũngiuma kwanyu. Mũtuĩke nĩ mwathi Mombatha kana Naikuru, ũtuĩke he mbeca mwahũthĩra. Ndĩna ũhoro mwega. Tiga gũtinda ũkĩhũra gĩthaka njĩra nĩkĩ? Niĩ nĩ ndanyita mũthuri na mũtumia ũrĩa. Ona ndĩmohete handũ marĩ erĩ.
Every lion, every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself. No matter what, don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial *811 401 hash to get Never Give Up. Tugicokereria na pole sana muthuriti George gicini cia mutigito no yo mamu ni njui ndeto cini gukorwo kehe kahinda gatari haraya. Pole sana George gicini aterere yana ciuria nyingi wona cia na hena kire gwenda mujokerie taru World Cup ri ni rathirire tigo no miagi mama ingataga mubira wa ngothi ya ng'ombe kwita mundu waka ukira no horo wa mubira ni kikigwe ciragia kana wrestling itu gitige gukwere maundu manene kana magugu ni kigike hena kairu ndona haha ujudu ungikekaga tiga koinia tu boga points ndona hena rumiriri milioni imwe ha ni boga points neke ni boga points otiro nduke age riuri a million gutiro ndungi ona ndaragia ona takaugoke okago hau aganevenjire agadu menda kuona maundu ma urathoni kana kamona kangi nyonaga okatua kaina o nyimbo na tisi yake kale hetu atia kaina hau aga surprise akoirira akorehera keki na agakariho ndionire kaingiritio ndege gathie gutwara iheo Juba kaigira ndege wiki athia kainire tu mohiki wa gitonga kimwe ngaciendagia maguta ko hari maundu maya mothe niki giki value ni ndui value ni kire andu marenda na mangiriha ni undu wakio riu kamwana kauri gekite dancing no bwana nditu ndigwicirio na mundu angiukeinie muthenya mugima no murihe ni undu wa kwiinia ndikona tha no gakiuria kiuria kimwe dancing ino ya kwali ni ki andu mangindihira ni undu wakio akiona atiri na riu ri ndikitwaragira mundu mahua nga dance ndagika igiri mbere yake ngacoka ngamuneri ndwari rieri atatwana atano ri nyone ndambiriria gwitwo na ngaikio kanyamu kanini ni undu oguo kaundu ko karakwira atia andu mena bata no horo ucio na andu meri ndiguruta mbia ni undu waguo njiraga andu atiriri ugikona mundu aruta ciringi ciake 10 akone ni undu no add value he kindu agia kuma kwi wewe kwina thogora aracenjania kwina kindu thogora agura na riu kira kingi wagire kwiyuria ri ni andu aigana mahana tocio na ndingi maruta ku gutiri bwana ndito muthe no kuhete bia ona ciringi imwe thaici uri mundu ugikuhe toho gutire ugikona mundu akuhe biaca hena vali ni haka wira ndutaga kuhura nguo ngagura macini ngahuragira andu nguo ngathima na kiro ni nyona tuitu tukona ngunyo cigana uguo ngacokia ngatho ngera ngai uturie ngunyo icio hau tondu icio ndangihota kuhura nguo no icio ni cia kuhaterwo ndangihota kuhura nguo kana kuhura nguo ndangihota gekore tu nguo tondu ndai na tha cia kuhura akurehe riu ngumurihio ria ngwenda tondu ndiramenya weri ndangihota gwika atia value ndwara ciake ndarenda ithuke value ngamenya riu nawe riu ni ndigukũrĩhia ta mama thabi riu ni ngũkũringana kiro koguo ri ndihaga kiro ciringi 8 kana 100 acia ngũ ici ciaku ukandehera ndo ngima na ti urahura we ni macini arahura ni ndikena time cia kuhura nguo no wandikite mundu no nyandikite mundu value ta njira te bwana kio kwa tuka gitumi giake agia na ngumure ni amenyire ati atumia ni mendaga guthaithwo tondu arume methoni kwaja nyauthi kwenyihia akiguthie kugacoreri akimenya hoho nende muringaka riu
mundu ate mahetania na muhiki ka mutumia kana uria kana wa munyanya agakuwa mahua riu hari kandi yo akiuga core no mundu meno wa maintain ego na kimwana gyo nige katia na kyo kimwana gathondeka mbia tondu nduonaga maita maingi mahua macio makirehwo kuri arume nyona maita maingi matwaragwo kuri atumia na niyo design thinking niyo design thinking niyo value na kimwana kiu gitumagira andu dancing oguo tu he mwana nyingi cio ko dance gugikira no itire cia ikarari keyuria kiuria kiu eyuririe dancing ino yakwa ri ingindehera mbeca ate niki andu mangiri hakuma kwiyo no ni niche market riu nikio kiuria kiria ciana ici ciothe mundu infact ati ciana no targetaga middle class ginya mundu wothe uraruta wira wiurie kiuria kiu wiuria atiri agikorwo andu ni matindaga guko gwakwa njangi mara manjuire buriri kaira kwira atia magaruthi kwa ndiri tuniki tuti valia radi maturaga gwaku tondu kwina valio tukiambiria kumera marehele valio na nimekuruta mbia ni kindu giathe kiene ati ndagitari endaga andu aria mena ngunyo ikinyete haria tona menyaga acio ni customer tondu bati kwenda ngunyo ciao ciunekage tugithi gutina no igwa ciuria iria ciahana ungithikiria no wona ciuria iria ciahaha riu ayo the damarora ndona tubati kumukuria kiuria kimwe kigeranio ndirwa ngai kuma ndiwe kana Friday kana next week aria marari thina wa form 4 na tawa ingime haha urakoraga matiramenya kira meguka magirire atia magire gwithagaga atia magire kwihariria atia to wakontare magakwa magithie university ni kindu gucianga mweri wa kenda magoka tondu twacokire githomo riu nitwacokire normal series takinyata mwanaga September tuonaga ikoragwo na intake o semester na kwanyona kuona tagu riu ri kigeranio ni giroka riu raigua ciana nyingi ikiuga ni ndiramenya ngekake no ne metereire kigeranio yet ne jone gukorwo no horo igie placement ciana ici cietereire mugucigirate ni hari ro ndingira mundu ni ikare thuthurie muno no riririe na rore wina thimu hau Google rora ni maundu mariku maroka ma engineering rora maundu mariku mako wakore wa tiwa religion rora history rora ni maundu mariku maroka riu meru magiteithiria society iri kindu oguo turauga kindu ungiendia thutha-ini na kindu kiragukenia ti kindu kiri urerwo ni thogu kana ni maituguo ugwika kindu kiria gigukenia ngoro na muno iciria miaka 10 ngakorwo ngikate tondu ucio niguo koretwo thina uria munene muno eciria umuthi ati nguthi gwika tondu ndiraigua economics niwe ratigie nayo kanyuka kuo riu akihuririe andu mekite economics no ukiaga andu agucuvu maundu make maria twinamo ukiaga andu mekite religion ukiaga andu mekite maundu mekite religion ire no gutaithika ndagwitaithika niki angiothe gukumarakita hunji do religion ni ndauga uhoro wa kuhunjia ndauga gwika religion as a subject university ini tari ngithii ruraya tondu nimekirire science miaka 50 kona nginya gutiria andu mangika mangithomithia uhoro wigie religion uhoro wigie ethics uhoro wigie history ito ni magire ni tondu society yekirire uhoro ucio ati wa take science na tutiri andu ithu turi ciumbe to science by the way kweli ndina gutinia ri hindi no kurare na waganu wekirwo hindi no Trump arehera gite-ini ri ni gwatwikire ati ni tondu ciana kana mbeu njithi ya America na mariganio ni history ukurwa tene mekwambiria ningi guthomithio niguo manye kuria bururi ucio ni values na watu kate arutani acio marethwo na goro muno yes tondu twali ona ndurore guku wina ngari ya goro muno twina bara njega twina maundu ma guthii na mbere marugite maburi maria mangi ma Africa no ni urakwama haria jamu-ini niki ni tondu mundu athire akuhingira bara tondu na ndaramenya rini gucenjia rini kana ona akoo ni amenya ndari no horo ni tondu ni agite kindu gitagwo value social value
nĩ agĩte kĩndũ gĩtagwo kũhe watho ũrĩa ũrĩ gĩtĩo kĩu nĩ kĩndũ tagathomithio TVET value social value nĩ kĩndũ tagathomithio kĩ nĩ kumĩrire haro na gũkũ kũrĩ andũ metagwo conflict resolution experts na andũ acio nĩ marathiĩ Congo nĩ marathiĩ matũra marandĩkwo nĩ UN ũngĩkorwo nĩ wendete na nĩ wĩiguaga wĩna kĩheo kĩu rĩ gĩa gũcobu maũndũ macio rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria wage gwĩka religion ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũkĩũria kĩu ndoria ndagĩtarĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya to nĩo twĩna bata mũno nao aya rĩu meterie kĩgeranio kiume na nĩgĩkuma kahinda nĩ kĩndũ ciana kwĩ mirioni gũtuĩka no kĩndũ ngiri magana manana kĩndũ ta kĩu rĩu rĩ kũratuĩka o mwaka ũgĩthira technology ĩrathiĩ na mbere rĩu nĩwona kaũndũ onakorwo andũ marauga atĩ gũtirĩ na atĩ tima no nĩwona mwene Tesla akiuga ũrĩa enda gũthondeka thimũ yake koguo nĩ arorete niche market kona thimũ ĩrĩa gũthondeka tarabatara chanja ũngĩhũthĩra ona ũthiĩte na kũrĩa rungu rwa iria ĩrabatara fiber gũchanji ciana imenyeke ona igĩtakĩra kĩgeranio ciana ciagĩrĩire nĩ kũmenya atĩ wagĩrĩire nĩ kũrora maũndũ marĩa ũngĩcobu gĩthomo kĩrĩa gĩothe ũthomaga knowledge ĩrĩa yothe ũheagwo nĩ ya gũcobu problem ta rĩu mũndũ ũcio ũrona akĩaria ũguo rĩ nĩ amenyete thĩna ũmwe ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gũcanji thimũ nĩkĩo arageria gwetha tekinoronjĩ ĩngĩtũteithĩrĩria gũcanji thimũ mũndũ nĩ eyũria atĩrĩrĩ mwana na ndagĩtarĩ nĩ ũkũndeithia tũkũmithie ndeto ĩno ya kugaga gwĩ kothi njũru na njega twauga na ndagĩtarĩ mũndũ nĩ athiĩ eke kothi no aingĩra kĩrathi mũthenya wa mbere yũria atĩrĩrĩ amenye atĩrĩrĩ niĩ ndaingĩra kothi ĩno kũmenya kĩrĩa andũ mangĩgũra kuma kũrĩ knowledge ĩrĩa ngaruta haha mĩaka ĩna he mũtumia ũmwe wangenirie mũno o ndereba kũrĩa arĩ ndereba kwa UN athomeire ũndereba na rĩu wĩkũigua ndereba ũtuaga nĩ mũndũ wa wana mũno no arĩ na kambuni ya gũthomithia atimia gũtwara ngari rivers atimia matiĩ gũtwara ngari rivers kweli ona ndigo cia Joan nĩoĩ makia rivers matũraga mahũraga rivers akamarĩhia o kũu UN aca ego wake ndagethete handũ rĩu ũyũ rĩ athiaga akera ũrĩa ũngĩ nake akera ũrĩa ũngĩ mũthenya ũmwe anjĩrire na customer agĩte customers nginya akariga kũrĩa arĩ matwaraga tondũ rĩu amĩo nĩ gũthondeka shendi ya gũthomithia atimia gũcokia ngari rivers na ndarĩ na thukuru in fact anjĩraga nĩ ndĩrenda rĩu kuma wĩra ũyũ wa ũtereba njĩke atĩa thomithagia thiĩ na mbere na wĩra ũyũ rĩu rĩ mũndũ agoka kũnjĩra atĩ haha kothi ya wana rĩ ndona nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka bũrũri ũyũ na nĩguo bwana ndagĩtarĩ nĩ tũhĩtĩtie mũno bũrũri ũyũ tũguo nĩguo tũtũrĩte gũkũ twĩraga andũ nĩguo atĩ kothi ĩno ta rĩu ciana ciothe ciendaga gwĩka education nĩkĩo makandĩkwo nĩ thirikari na nursing rĩu nĩthomire ciana cia education ndimeraga niĩ ndithomithagia arutani akorwo ũroka gũkũ gũthoma ũtuĩke mũrutani ndithomithagia arutani niĩ thomithagia content creator no ũcio nĩwe ũrabatarĩkana gũkũ nja no mere no tũma direct kuma ĩthondekaga kothi makare content no nĩ yakĩrĩ yacoka yakĩrĩ na nĩkĩo wona ndamathomithia gũthondeka kothi ya online atĩ mũndũ rĩu wĩna cukuru ya gũthomithia kothi cia online ndagĩrĩire nĩ gũthĩnĩka atĩ no kũruta content kona no andĩke andũ magũthondekere content ũkĩrĩ na technology yũkaga gũtũteithia gwĩka maũndũ marĩa technology ni enabler it is an enabler it is a tool bwana ndĩritũ before M-Pesa yũke twagĩtũmaga mbeca harĩa tiru ni na igathiĩ no twatindaga twĩnyitĩte ũguo tũkĩrigo kana nĩ irekinya rĩu ĩyo nĩyo solution ĩrĩa M-Pesa yareire ĩyo nĩyo bari ĩrĩa tũrĩhagia convenience ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ ndĩrakĩona jumping jao kana mwakana na ikarĩte wega mũno gũciathi gũkũ nĩ ararĩire ũrĩa kwagĩrĩire ndagĩtarĩ
tugithii na mbere horo wikie ni wega ni ndakorwo ndio haha to turanyona rimwe ni huragwo ngorio ni kiura kathimu-ini to nyenda gukorwo ngirora ni atia thirathi ndonyo horo wikie energy transition na kaundu kamwe kuratuika riu ona hari andu kwaja riu makanika ithu tutimetaga makanika riu tumetaga engineers tondu riri ngari iria iroka ri ndiona ena karima na haha thutha gakuharukia gakunungerithia thitima ni juonete ngari icio ya guchaji ona Kengen kuchena mathondekete ngari ona bathi ona hena bathi rauma thika thaka muno ya electric riu ri twari horo ingi energy transition riu no mechanic riu mundu nake uramenya uria kurathie na mbere ri afati guthomera ki tondu no igwe riu ninge ngari iria iroka riu riu tici cia ate cia kabara ndiku cia ngari no ina kaburaita kaburaita ri kaburaita nyamu etagwa cere okire thutha-ini VVTI iria replace kaburaita technology EFI yavutiria makanika kaburaita riu nake makanika utakuhota guthondeka ngari ya thitima na reke ngwire makanika wothe urathikiriria gukinina miaka ingi 10 wakorwo guthondeka ngari ingi ya thitima ni wakorwo tari wira koguo meharirie riu kwina arutani kana methomithirie ng'enda-ini riu ni ukwambiriria ni hoto gukama ni ngari iria itagwo na miena yothe ni mundu na muthoni mundu erute maundu macio ko kwirutira ngugo ri he tondu ni gukire irathi ni kuri university ithomithagia na ngugo ni kuri kothi nini short courses ka university ni kwambiriria guthomithia maundu macio tondu nacio no irakenda guthomithia maundu maroikara magikoraga koguo ni guikara ukiongagirira wathi ukongererwo nuki atiriri tondu wanyona ndiikarithĩtie haha urugamire BBC aririe ithuĩ ta andũ memerekia tũmakĩte ogirete content ndio kwere thĩinĩ wa social platforms kwere online koguo magetha maku makore terrestrial rĩu rĩ nĩ ũthomithagia maũndũ ma media kũrĩa multimedia na kũrĩa kũngĩ koguo harĩ mũndũ wegangarĩte haha ta waihũra rĩ na mundu urero nake mwalimu ukuriplacewo ni AI ri ukumera atia ona to mwalimu na mumemerekia ni mundu wothe aruta wira uria macini ingiruta ina ndagitari ungikora aruta macini wira uria macini ingiruta twita routine jobs machine will do those things ni njiraga andu na ngenete muno tondu riu maundu maria turatwiraga andu ha ni mambiria kinganga miaka 10 ni ndakwire ndiritu wona ambirie gwiciria uria kwendia mugambo ndona mugambo waku no utwike voice over tugurage na gukuja tugekiraga irathi-ini citu kaigua ni ndiritu ihuro rathomithia kirathi kiu no tiwe kirathi ni robot augmented reality maundu macio maundu mekuo wega technology na niguo njiraga andu ri ininaga maundu maria makuru ikarehe maundu mangi meru nikio turigwa twina ndagitari turamwira atiriri riu ambiririe gwiciria maundu maria meru mungika atia mungithoma kuma kwi technology Facebook ri yandikite andu milioni 21 right now thini wa thi hitiria andu aigana andu 10 na kindu ngiri igana rimwe ngiri 20 ngiri 30 no kiandika andu milioni 21 mpesa ri ATM yatwehutirie kaci ya zigana rimwe no kiandika andu angi na niko makoragwo na kwirwo aya riu computer to ni oka karani mare kuruta makuinuka yandikire karani makiri mamilioni tota ubayoka ndereva cia tegithi ciugaga irima rĩrĩ ndatigĩirwo nĩ guka harĩa ambassador ĩcokaga kĩeherio na ndacokia ngatho mũno na ona tũgĩtiria pole sana hena mũthuri mũrata wakwa etagwo George Gicini atũthomithirie ciana nyingĩ mũno kũrĩa Inoro George Gicini pole sana mũtigĩtwo na your mom Zipora Joki Mugai pole sana nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩaria makĩria pole sana tuma na ndagitari David Kavata kuma kule Kirinyaga University na ninge ndagitari Patrick Bataru Kenyatta University na njuaga ni wathi China kana uri hai ndeto icio
icio nä ndä kå he ndanyita å horo å cio må konde wega nä ngakå he. Okay. Ithagu miaritå må thenya wa må thä Jakubu 4 kamahari ga 10 mwenyihiei mbere ya mwathani nake nä akå må togeria. Mwenyihiei mbere ya mwathani nake nä akå må togeria. Hwainä kuma thaa 4 nginya thaa 6 tå korwo thä inä wa redio ya Inoro thä inä wa Kera o tå kä rora maå ndå marä a maragä thiä na mbere. Tå kå thiä na mbere na maå ndå maya tå raria mathä ä rathiä na kå horo igä emerging technologies kwä å gä kwä kothi ya bataka kwä kothi njå macio nä maå ndå marä a tå korwo tå kä nyithia hwaä kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia å tukå. Ngacoka ndarora studio ngona NN Jambi Njau. Happy New Year. Happy New Year. Na mwaka ndå ragå twara å mwaka wakwa wambä irie na rĩti njega na ngacokeria Ngai ngatho. Kevin aroria atä Kevin aroria no Jambi akoria noko ndamwä ra wamwä ra noko ndamwä ra atä rä oke no thiå ä karibu sana Jambi nä we rä u twagå tigä ra mwaro na tågakwendera mwaka mwega na mahoya marä a å ngä korwo wä namo mwaka mwerå Ngai akåhingä rie. Rä u miaka ä rä a ndä nayo nä nginyä te kå rathima ona kå ruma no ndä rabti kå rathima tu andå. Thengiå må no må ndå gwä two Waihåra ona nä ngakwendithäria mwaka mwerå mwega na macambäki mothe ma Kīmūrī ona nyu ngamwendithäria mwaka mwerå mwega. Tå menye å rä a matå ra maitå maikarä te nä mohoro ma Inoro thaa 5 niä njä tagwo Jambi wa Njaũ. Tå kä ambä rä ria nä atä mũmbunge wa kauntä ya Mũrang'a Betty Maina nä arahe aikari a gä cigo kä a ũmbunge gä a Kangĩ Mairio aikari makĩria ma 400 nĩo makå gunä ka na å teithio å yå wa irio. Tå nyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atå tarä ria kå rathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mũrang'a mwena wa Kangĩma. Victor. Thengio nä mo toguo wauga gũkũ nĩ mũhaka-inĩ wa Kangĩma na Mathioya na gũkũ nĩ itũra rĩa ya Karengo no toguo wauga mũmbunge Betty Maina nĩwe wĩna tabarĩra ĩno kana ũrehete tabarĩra ĩno gũkũ ũmũthĩ kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩhe aikari 400 irio cia kũrĩa. No mbere ya tũmenyete nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie aikari aya gũkorwo makĩhoka irio cia kũheo, ngwenda tũnyitanĩre na amwe arĩa maumĩte itũra rĩrĩ. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ta twĩre gũkũ thĩna mũnene nĩkĩ? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Margaret Wanjirũ wa Macharia na nĩ ngocaga Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Itũra rĩrĩ ritũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, tondũ rĩrĩa mbura yanyiha irio citũ nĩ inyihaga. No tũngĩgĩa na maĩ, tondũ thĩna witũ nĩ maĩ, twĩkĩrĩrwo maĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mĩgũnda twĩnayo mĩnene, no tũtionaga irio cia kũigana nĩ tondũ mbura yaura no kũ macio nĩ ciũmaga mbura yanyiha. No korwo arĩa tũthurĩirwo ahecimi waitũ matũnyita matũrehithĩrie maĩ kũndũ gũkũ, no tũhote kũgĩa na irio cia kũigana na twage gũcoka kũhoya irio, tondũ mĩgũnda twĩnayo mĩega na nĩ mĩnoru, no kĩrĩa yagĩte no ũhoro ũcio wa maĩ. Tũngĩgĩa na maĩ no tũkene mũno, tondũ twarĩ namo mwaka 88 na nĩ twarĩmĩte nyeni hĩndĩ ĩyo, no nĩ macokire magĩthira na magĩthira biũ. Rĩu kwoguo nĩkĩo thĩna gũkũ gwitũ wĩ mũnene nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo maĩ. Kwoguo ihoya ritũ rĩa andũ a gũkũ gwitũ ya Karengo na Rũirũ nĩ tũkũhoya mahutio nĩ Ngai tũreherwo maĩ nĩgetha tũhote kũrĩma na tũingate ng'aragu. Thengio mũno twaria na mũikari ũngĩ na njĩra nguhĩ wambie na rĩtwa rĩaku. Wa mbere nĩ wega amarĩtwa njĩtagwo Peter Mũceke ndi pastor wa kanitha ngoretwo ndĩirie chief no nĩ ngĩritaĩte rĩu. No wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Betty mũhecimi wa mama wa kaunti ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Karengo. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno na nĩ kuma tene, nĩ tondũ gũkũ gwitũ mũndũ athiĩ ahanda irio mũgũnda aikaraga mũgũnda ũcio, nĩ tondũ nĩ twagĩire nyamũ igũtharĩkĩra mĩmera itũ ta therũ na nduru. Rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, ũguo ũkoragwo na kagui gaku ũgakorwo mũgũnda na mathĩna maingĩ, nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kũrĩa andũ mahandaga mahanda ũguo ndagakinya kanitha ndakaumĩra handũ, nĩ tondũ irio icio nĩ ikũrĩo. Tũngĩhota gũteithio nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa tũngĩninĩrwo indo icio nĩ tũkuona kĩndũ, ona gũtuĩka tũrĩ na mathĩna maingĩ o toguo gũkũ ĩrĩtwo ma maĩ twĩ mathĩna maingĩ. Gũkũ twĩrĩgĩte maĩ hĩndĩ ya mũtigĩire mũhecimi wa Kamotho 1984 nĩguo gwakĩtũkĩire maĩ, na twĩna mathio ya mwena ũyũ ma Igũ na mangĩ mwena ũyũ ma Gaturi
na maĩ mathiaga iria-inĩ rĩa Indian Ocean uguo ko nĩ tũteithĩke nĩ tũgũcokia ngatho na tugene na nĩ wega mũno Beti nĩ tũkoretwo tũgĩteithio mũno nĩ mũhecimio witũ MCA na nĩ ena tha na ithuĩ tũtirĩ tuona take. Thank you muno na gwĩ MCA wa gũkũ Gĩtugĩ ngwĩciria no igua mathĩna marĩa mena andũ aya ta thirikari ya kaunti kana mbunge nĩ atĩa mũreka kũmateithĩrĩria? Thank you. Wa mbere marĩtwo nĩ Edwin Mwangi wa Iragũ nĩ MCA mũthure wa Gĩtugĩ ward na ndĩ mwĩra wa Jesũ nĩ ahonokanagia. Nĩ ngwenda njokie ciũria nini ciĩgiĩ maũndũ macio mario nĩ aikari a Gĩtugĩ. Nĩ ũhoro wa matondũ kuma twacirwo ikaro gĩkĩ kwĩ thĩna wa maĩ na niĩ ndakora kwĩna maĩ tondũ mathĩna macio nĩ maingĩ no niĩ tondũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mũrang'a kwa tũthurĩtwo rĩu nĩ ndaheirwo gĩtĩ gĩa gũtuĩka chairman wa maĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya Mũrang'a ya mbunge na so far nĩ ngeretie ũrĩa ngwĩka nĩgetha maĩ tondũ maĩ tũngĩona thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Gĩtugĩ ũhoro wa kũheirwo cia mũcara tũtingĩbatara rĩngĩ tondũ tĩri witũ nĩ mũnoru kĩrĩa twagĩte no maĩ na ũrĩa ndenda kuga nĩ atĩrĩrĩ maĩ marĩa nĩ tũhoete maĩ ikaro gĩkĩ na pastora nĩ njarĩtie na gavana witũ na akanjĩrĩra nĩ akũhe borehole thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Karengo na Rũirũ nĩgetha maĩ macio makonectwo no harĩ ũndũ ũmwe ingiuga nĩ njarĩtie na andũ arĩa metagwo Gatamathi water supply tondũ nĩ macupuragĩra maĩ gũkũ mwena wa Gĩtugĩ na ndĩ maheta ultimatum tũtigwo twĩna ũhoro wa maĩ rĩngĩ matũhe biru tũtarahota maĩ matirakinyĩra andũ aitũ tũramaĩra atĩrĩ within 14 days matũconnect na maĩ if not so then we try what to do. Thengi mũno rĩngĩ tũkwaranĩria na njĩra nguhĩ nĩ kũ kũngĩ mũheanĩte irio na rĩtwa rĩaku? Thengi mũno makĩria ha marĩtwa makwa njĩtagwo Apollo ndutaga wĩra thĩinĩ wa ofici ya Beti wa Maina kũrĩa kũngĩ tũkoretwo tũkĩheana irio kana program ĩno ya irio nĩ tũkoretwo tũkũndũ gwĩtagwo mjini kũrĩa mwena wa township ward na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩtugĩ na maitũ nĩ harĩirie gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩhe aikari othe a Mũrang'a irio kũrĩa guothe gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu na rĩtana rĩrĩa ingĩũria gwĩ thirikari itũ na rĩa othe mathurĩtwo manyitane na Beti wa Maina kana mũhecimiwa wa Beti wa Maina twethere andũ aitũ a Mũrang'a irio tondũ nĩ mahĩtia mũno twĩkaga kwĩna andũ aingĩ marararĩra matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa koguo ingĩenda mũno rĩtana rĩakwa nĩ atĩ tũnyitĩrĩre atongoria na arĩa angĩ magĩkorwo marĩ andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie andũ a Mũrang'a na nĩgetha mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Thengiũ mũno nĩ njũĩ tũkũrĩkĩria hau no mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nginya na maabitha wathani wa matũra ngwĩciria nĩ ũrona twĩna mũnini wa cibũ wa gũkũ nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩ thirikari ĩratabania gũkũ matũra-inĩ maya na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ ya Karengo mathio ya kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokeria mwaro. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia na Dennis Kabirũ mwĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Tũthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu no ũthiĩte na mbere kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa NHIF. Gavana Kĩmani wa Matangi atanyĩte arĩa matarĩ meyandĩkithia gwĩka ũguo nĩguo kũhotithia ajumbe mbunge-inĩ ya Kiambu kũhetũkia watho wa ũrĩa ũkũiga keheri kĩgĩna gĩa kũhotithia arĩa matekũhota kwĩrĩhagĩra o mweri kũrĩhagĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria makĩria. Mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ nĩguo makorwo makĩingĩrio mũtaratara-inĩ na mũbango-inĩ wa NHIF nĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no ũrathiĩ na mbere na rĩu mũbango ũyũ ũtwarĩtwo nginya icigo-inĩ ciothe cia wondi 60 gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũrĩa warugũririo nĩ gavana wa Matangi nĩ wagacĩra naguo mũingĩ mũndũ wothe ũtarĩ weyandĩkithia akorwo akĩandĩkithio gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kana wondi ĩno ya Ngarariga tũkanyitanĩra na MCA arĩa marakorwo makĩamba hema thĩinĩ wa mataũni kwandĩkithia mũingĩ nĩguo makorwo magĩthomithio na kweretherwo ũguni wa gũkorwo ũmwe yandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Rĩtwa makwa nĩ Christopher Ireri wa Kamau andũ gũkũ gwitũ manjĩtaga mkuu MCA mũthure wa itũra rĩa Bibilioni ũmũthĩ twakona mĩhang'o mĩega mũno yatuĩka successful twakorwo tũkĩregister andũ NHIF nĩyo twamĩta Universal Health Care makorwo makĩrĩhĩrwo kandi ĩno ya NHIF na kandi ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũthuri na mũtumia hamwe na famĩlĩ yake. Itũ tũtitũrahĩtũkia ũhoro wa Universal Health Care no kũgerera mũtaratara wa gavana nĩguo ũkoretwo akĩkorwo na nyamũ ĩno ya kũregister arĩkia kũregister andũ aya tũkorwo twĩna tũramĩta mass registration twaregister andũ thĩinĩ wa kaunti tũikare thĩ tuone nĩ members igana mayandĩkithia tukigena mũtaratara wa kũmarĩhĩra na tũkũmenye tũkũmarĩhĩra nginya ha kũringana na members arĩa megũkorwo meyandĩkithĩtie. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ngaruya Patrick nĩ niĩ MCA mũthure wa Gĩcatigoni. Niĩ no nyandĩkithie kũgĩe na watho atĩ tondũ
ugima wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ rungu rwa county government tũgĩe na kĩgĩna kĩrĩa igagwo kando atĩ mũndũ akoma thibitarĩ ona kandi ĩkĩrĩhagĩra mũndũ kana kandi ĩno ya NHIF tũraruguria mũthenya wa ũmũthĩ kandi ĩno ĩtuĩke ya kũrũgamĩrĩra bill yothe ya thibitarĩ na nĩgetha andũ matuĩke a gũteithĩka na ũgima wa mwĩrĩ. Harĩ maũndũ hihi inyuĩ mbunge mũbangĩte? Gavana ena mũbango wa kuongerera mbeca kĩgĩna tondũ so far nĩ ĩkĩrĩte thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa NHIF milioni 100 na thĩinĩ wa supplementary budget nĩ arenda kũrehe suggestion ya kuongerera mbeca na ithuĩ twĩ ta MCA cia Kiambu nĩ tũkũmuongerera mbeca icio nĩgetha tũnyihĩrie andũ aitũ ngarama ya biru ya thibitarĩ na nĩgetha kinya andũ aitũ mahote gũkinyĩra services cia thibitarĩ. Rĩtwa nĩ David Njogu Magishu na nĩ niĩ chairman wa community health unit. Nĩ marahota kumĩra tondũ ona rĩngĩ ũngĩ ndoima tigiti ndoima na gĩa kũrĩa na uchumi naguo no o mũthũku ũguo okĩte haha akona nĩ maroka aingĩ kũrĩ ũrĩa mangĩrwo mathiĩ Limuru. Njĩtagwo Rose Wanjiru wa Irũngũ na ndĩ mũikari wa Bibilioni na koguo rĩrĩa tũraiguire andũ nĩ marerwo moke meyandĩkithie kandi ya NHIF andũ nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ na nĩ marakena tondũ nĩ marona atĩ mũrigo ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo andũ gũtinda magĩka harambĩ na kĩrĩa kĩngĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũtũhũthĩra ta community na ũhũthĩre nginya matũra maitũ na gũtinda tũgĩta andũ moke maharambĩ. Kĩrĩa ingĩenda kuga njĩtagwo Njenga wa Karugu nĩ mũikari wa Limuru Bibilioni gũkũ nĩkuo gwitũ. Health ambe atindĩkwo mũno nĩ aheshimiwa a parliament ma MP maitũ nĩgetha agacokagia ciũria cia mathĩna marĩa maroka gũtirĩ ndawa gũtirĩ macini ici gũtirĩ gĩkĩ nĩgetha tũhe priority sector ya health kaba tũngĩrũgamia tũmaũndũ tũrĩa tũkuona ti twana ihenya no tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩ marorwo health yao tondũ health nĩ ũgima wa bũrũri tondũ ũgima wa bũrũri andũ matarĩ health bũrũri ndũrĩ stable. Agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu wodi-inĩ mũingĩ ũkĩandĩkithio gũkorwo marĩ a memba a NHIF na makĩria ma mothe makauga to kwĩyandĩkithia tu no nĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩtwa macio na kĩgĩna kĩrĩa gĩothe marĩrĩhagĩrwo kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ kĩarutithio wĩra nĩguo ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũũra-inĩ ũgacĩrithio na ũkindĩrithio naguo thogora wa ũrigitani ucoke thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro thaa 5. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho tucemanie thaa 7. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.